क्या सोचता है, तू ही जाने तू क्या सोचता है। बावरे क्यों दिखाए सपने तू सोते जागते, जो बरसे सपने बूंद बूंद नैनों को मूंद मूंद, जो बरसे सपने बूंद बूंद नैनों को मूंद मूंद। कैसे मैं चलूं देख ना सकूं अनजाने रास्ते। जैसा है कोई एक तारा, एक तारा गूंजा सा है कोई एक तारा, गूंजा सा है कोई एक तारा, एक तारा गूंजा सा है कोई एक तारा। Rĩmwe aciarĩtwo nao nĩ mabataraga aciari ao. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona angĩkorwo e mũkũrũ atĩa ũtabataraga gũkorwo ena aciari ake. सुन रही हूँ सुध बुध खोके कोई मैं कहानी, पूरी कहानी है क्या किसे है पता। मैं तो किसी की होके ये भी न जानी, रुत है ये दो पल की या रहेगी सदा। Hatirĩ bata wa gũkenerera mũno Paki. Aya matirĩ gũkũ nĩ ũndũ waku, no nĩ ũndũ wa Anupama. तारा गूंजा सा है कोई एक तारा, गूंजा सा है कोई एक तारा, एक तारा गूंजा सा है कोई एक तारा। Nĩguo nĩ ũguo, thiĩ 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 na kũu rumu-inĩ. Nĩ ndauga nĩ sorry, niĩ nĩ ndainaina ndĩ stage-inĩ nĩ guoya, niĩ ndirĩ ndainaina ũguo. No mami ũthũngũthire wega mũno, wega mũno. Korwo baba mena mami matinoka, ndingĩagĩa na ũcamba. Mami we nĩwe guka, no nginya angĩũkire gũkũũmĩrĩria na no nginya angĩkuire nyeni. Kira. Wow, no nginya njuge performance ĩyo ya Miss Anupama na arutwo ake yuma njega mũno. Na rĩu tondũ nĩ tuona nĩ meka wega, nĩ ihinda rĩega tuone acio angĩ nao, atumia hamwe na athuri. Ndĩrenda tũhũre makobi nĩ ũndũ wa Miss Pretty na arutwo ake. We nĩ tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ Paki, tũgathondeke njuĩrĩ na makeup. Na rĩu nĩkĩ ithuĩ tũikarĩte haha na ti kũrĩa mbere? Ila nĩkĩo gĩtũmĩte twage gũkorwo tũrĩ ageni a gĩtĩo. No ite iria cia mbere citirĩ na andũ. Icio nĩ cia aruti a wĩra a cukuru. Angĩkorwo Anupama kana Paki mangĩaigire ngacibũ ciao hau, rĩu ithuĩ nĩ tũngĩthire gũikara hau mbere. Ũrauga ũguo ĩno tarĩ mbathi ya gũthiĩ gĩcagi. Nĩkĩ Rira? Ithuĩ nĩ tũthiĩ tũgaikare kũrĩa mbere. Ithuĩ twĩ ciana, ĩ tũtiathiaga gũikara kũrĩa mbere, nĩ tũthiĩ. Aca. Twerorera mĩthako yothe tũikarĩire itĩ cia ciana. Wamenya rĩrĩa andũ marerorera thinema nĩguo hagĩrĩire mũno mũndũ agaikara itĩ cia mbere nĩgetha mũndũ akaigua makĩhehanĩrĩra. Paki na Kavya ica ikuhĩ rĩu nĩo marathũngũtha. Ngwĩhoka mwarĩ wakwa nĩ ekũhotana. Na niĩ ndĩ na ũma Anupama nĩ arerirĩria mũno kuona mwana wake agĩthũngũtha. Lila, we hoya Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ ona ihinda, ũmwĩre ateithie Paki mũno nĩgetha etĩkĩre mamu wao amuone agĩthũngũtha. Nĩ ũyũ ona Ngai mwene ndaigagĩrĩra maũndũ ma mwana na nyina. Niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai ateithie Paki eciragie wega. Onawe no wĩke ũguo. Ĩhĩ, we tigana nake tondũ we rĩu wamwarĩria mũno, we nĩ egũtũma wage gwĩciria wega ona hanini. Nĩ ndĩrahoya mami one mwana wake Paki agĩthũngũtha. Nĩ ndĩramenya mami nĩ agũkena. Magĩthũngũtha. Thiĩi. Ndamwĩrĩra atĩ niĩ ndona mami rũciũ kũu no kuma ngauma stage. Ndigetĩkĩra, ndigetĩkĩra gũthũngũtha ona hanini. njarĩrie Paki. Tiga macio. Niĩ ndahota gũthũngũtha wega nĩ ũndũ wa baba mena mami. Ndĩ mami wao na ndingĩenda gũthũkia gũthũngũtha gwake. No mami. Tocu nĩokire? Rĩngĩ no oke tondũ nĩmamenyeranĩte na Switi mũno. Tata, tondũ we ndanoka, we ndũgathiĩ. Nĩ njũĩ we ndagũka. Wona ciana ciarĩkia gũcenjia no ũmahe gĩa kũrĩa. Niĩ ndĩratiga irio ciao haha. Niĩ rĩu no nginya nyambe thiĩ. Ndikwenda Switi oke angore arakare. Niĩ Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know whether we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Nĩ wĩharĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa Perioperative Theatre Technology, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa anyiti itemi a maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya Health Services Support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We nĩ wona niĩ ngĩthũngũtha njĩra wona atĩa? Nĩ wega. Thengiũ. Nĩ thengiũ. Ta thikĩrĩria, ndanjia gũthũngũtha ndingĩenda gũkuona hakuhĩ na niĩ. Rĩu no nyonage ũrĩa marathũngũtha. We ũreciria atĩa? Kwĩhoka nyina na mwarĩ matikũiguana. Niĩ ndagũthaitha, ndambia gũthũngũtha ũthiĩ. Tũthiĩ Paki. Ndĩrabatara mami witũ. Tiga kũmaka. Ũmenye ona baba wanyu nĩ agũka. No niĩ mami nĩ ndĩragũbatara please. Kwĩna ageni maroka mũciĩ. Mami wanyu no nginya atigwo nĩgetha aruge. Aca. Koguo ũgũthiĩ na baba wanyu. Niĩ ndirenda. Okorwo we mami ndũgũka, ndigũthũngũtha. Niĩ ndigũthũngũtha. Hatikĩrĩ thĩna. Niĩ nĩngũka. Nĩguo. Ĩni. Niĩ nĩingĩarĩra korwo we ndũnoka. Ũmenye rĩu niĩ switi ona nĩ niĩ ndarĩraga gũgũkĩra. No nginya ndĩrorere kairĩtu gakwa gagĩthũngũtha. We nĩũrũkaga niĩ ngĩthũngũtha? Nĩ ndakwĩrĩra. Nĩguo. Ĩĩ nĩ ndakwĩrĩra. उसकी आँखों में आंसू तेरे, तेरे लब उसकी मुस्कान है। कहते हैं माँ हम जिसे Ndagũthaitha we ũthiĩ itanambia gũthũngũtha. सूती साड़ी में भगवान है। धरती जितना दुख सहे माँ, फिर भी कुछ ना क्यों कहे माँ। अनुपमा Mami. Niĩ rĩu ndirenda gũthiĩ. Ndirenda gũthiĩ. No nĩ ndĩrenda kuona switi wakwa agĩthũngũtha Samal. Rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka atĩa. Nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mũirĩtu wakwa nĩ arĩthiĩ. No ningĩ ihinda rĩrĩa rĩothe arĩ gũkũ mũciĩ, ũmenye niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo nake. Na githĩ ndiraria ũhoro wa Masamal. No ningĩ rĩu niĩ ndirenda gũthiĩ. Ũmenye gĩkeno kĩa mũciari ti nyũmba, mathaga kana indo iria cionagwo na maitho. No nĩ maũndũ marĩa mekaga na ciana ciake. Ĩ maũndũ marĩa twĩkaga twĩ gũkũ. Ona to maũndũ marĩa twĩkaga na switi, no nĩ inyuĩ inyuothe. Niĩ rĩu ndirenda gũthiĩ Samal. Ũmenye niĩ ndĩ wa Gujarati. Na andũ a Gujarati nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie ũigithia. Koguo na maũndũ ma ciana ciakwa mothe nĩ ngoragwo ngĩririkana ndĩ namo me ngoro-inĩ. Na nĩ maũndũ ma goro mũno matingĩhutio na ndingĩhota kũrĩhwo. Irĩhi rĩamo nĩ gũtũũra ndirikanaga nginya tene. Na githĩ ndũramenya ndũrĩte njetereire mũthenya ũyũ thikũ nyingĩ. No thutha wa switi kũnjĩra, we mami ũmenye ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩona ngĩthũngũtha. Ũmenye niĩ njiguire tarĩ gũitwo ndaitwo, tarĩ mbeca ngũrutĩire wĩra ndatunywo. Njĩtĩkia. Ndirenda gũthiĩ. Niĩ rĩu ndĩraigua gũitwo Ngũikara gũkũ ndĩmweterere oke gũkũ twambe tũrũe nake wega. Ndĩraigua ta ingĩmũgũtha kinya igue thiũrũra tũkararanie na ndĩmũmĩrie mũtwe no ndiĩhota tondũ menye niĩ ndĩ mami wao. Ndingĩhota kũũmia mũtwe. Nyina mũndũ ndangĩũmia mũtwe. No mwanake no athumbũre. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Fechi Organics maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo munyegerera dark spot ona mathina mangi ma njuiri ta kwaga gukura riu ni makinyite Mwea Kirinyaga County MTC Building first floor kung'ethera Nice Digital City nakuo Eldoret ni Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spa Mall first floor shop F12 na Naikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2. Ni ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fechi Organics, ũkatũthondeke ngothi. Gũkũ nĩkuo Omega Mabati ũngĩtwarwo kũndũ kũngĩ umenye wĩ Maathai henie. Ũria andũ aingĩ arĩa maraka manyũmba na nĩmegũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati, maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twĩna versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na marangi ta royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Thimũ nĩ 0715334444 tucerere along Eastern Bypass, Kamakis Corner, kurigania na Total 3 Unit Plaza. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ na me haha. They are crying. Mwĩhoko wake wagĩtinirio. Ararengirwo magũrũ, hawezi toka, hawezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow. Shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Sweet ndĩrenda gũkuona na ndegũkuona no we no nginya wone mwana waku. Nĩ waigua rĩu mami? धुआं चले रात भर धुआं चले जानू ना जानू ना जानू ना सकेरी जिया जले जवां जले Nĩ wega mũno, nĩ wega. Ah, ũcio nĩ ũndũ mwega. Ila, nĩkĩ o matarangweta? Rĩu mũndũ wa kĩriganĩro we wĩ haha kwĩonera na ti gũthũngũtha. Nĩ njũĩ na nĩ ndĩraririkana. No mũthũngũtho ũcio uma mwega mũno no nĩ ndĩramenya Kavia na Paki mekũgeria mũno nĩgetha mainũkie gĩkombe kĩu. Ira ndũkauge ũguo. Nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩtũma njuge o nĩ oru na nĩ njũĩ nĩ ega? Mami, rĩu ũmenye gũkorwo mathako-inĩ nĩ gwa bata gũkĩra kũhotana. Ũguo nĩguo we ũreciria no ma nĩ atĩ Kavia na Paki nĩ merirĩirie mũno kũinũkia gĩkombe kĩu. Ngai anjohere nĩ kuga ũguo no mũndũ ũngĩahotana gĩkombe kĩu niĩ nĩ njũĩ airĩtu acio erĩ mekũmũnyita na mamũtharĩkĩre na mamũtunye gĩkombe kĩu na rĩu macoke more nakĩo. Reke ngwĩre, Pakiona kana Kavia o matingĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio. Niĩ nĩ njũĩ ekuga nĩ Anupama. Ĩĩ Kavia weciragia Anupama nĩ ahĩtagia aigagĩrĩra Anupama mahĩtia mothe ona mbura yaura akauga no Anupama yaga kura thĩna no Anupama ona angĩongerera kiro we ugaga no Anupama na tondũ Kavia nĩ amenyerete kũigĩrĩra Anupama ona Paki nĩ ambĩtie kũmũkobia maigagĩrĩra Anupama mahĩtia. Na ti kũrĩ Kavia nĩ kũrĩ andũ othe. Nĩ ũĩ ciana ciĩrutaga maũndũ maingĩ mũno na andũ agima na nĩ ũndũ wa mũtugo harĩ ithuĩ. Bamĩrĩ itũ yonagwo mahĩtia ma Anupama. Meciragia Anupama tu nowe ũngĩka mahĩtia. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩatũma ngwatanĩro nyingĩ ikorwo hatĩka-inĩ. Kuma nguo nginya makeup indo ciothe nĩ thaka ona ũhotani ũgũkorwo witũ ũmũthĩ maitho mothe megũkorwo harĩ niĩ. Reke njoe selfie. Besti, niĩ hana atĩa? Wega. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Na Paki, tũgũthũngũtha thutha wa ngurubu igĩrĩ? Ĩĩ. Woi Ngai, ndĩna gĩkeno mũno Paki. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no nginya tũhote. Ona niĩ ndĩna gĩkeno mũno. Ndĩna gĩkeno andũ othe nĩ maroka. Nginya baba. Tũtingĩakenerera bamĩrĩ ĩtarĩ ho. Waria ma Paki. Waria ma. Bamĩrĩ bamĩrĩ ya nakũ. Aya makoragwo magũrũkĩtio nĩ bamĩrĩ. Aca Samal ũmenye rĩu switi angĩhĩtia nyone. Na arĩ korwo nĩ etĩkĩrire gũkuona. No wega we ũgũikara haha na nĩ ũkuona switi agĩthũngũtha ũcoke ũthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya na ithuĩ twĩna nanu tũkũmera ũthire tene. Aca Samal ndigwĩciria ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire. We ndũrenda we ndũgagĩikare haha thiĩ thiĩ we no ũthiĩ rĩu nĩ ũkũhingia ũrĩa werĩire switi no ũthiĩ rĩu we wĩ mũciari na we wĩna kĩhoto. Na retha ũngĩ nĩkĩ angĩkorwo ndĩna kĩhoto? Mami nĩ ũraririkana rĩrĩa switi ũmaga mũciĩ na agetwara mbathi-inĩ na we ũmaga nyũmba o kahora ũkamũbuata thutha o kahora nginya akinye mbathi-inĩ nĩgetha ũtigĩrĩre kana nĩ araririkana bara na ihinda rĩrĩa eherutaga baithikiri watigagĩra o hingo nĩ ũramũrora nĩgetha ndakegere ngero. Macio matiarĩ mahĩtia kwarĩo kũmũgitĩra Na ona rĩu no wĩke ũguo. Ngai wakwa, reke maũndũ magĩrĩre. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Matu Town, mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. A happy mouth is a happy mind. This World Oral Health Day, Sensodyne is giving you 50% off on select products. Grab your pack from any Carrefour, Naivas, Chandarana or Quickmart stores only from 20th March to 23rd March. Twarĩkanĩire wona gaka ũkamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kangundo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau hau, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya star 811 star 278 hash. No ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Wakiongerera maĩ. Ndongerera maĩ nĩguo ikorwo na sauce ĩyo na ihote kũhĩa wega. Ningĩ namenya njiguaga Agĩkũyũ nĩo mathondekire mĩkorogo. Makĩgeria gwĩkĩra cabaci maĩ, thubu. Ithuĩ twĩkĩraga maĩ kũndũ guothe. Ĩĩ na nĩguo njiguaga. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Umuthi nĩ tuoka gũkũ kwa Magetha Smart nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ kana itũngũrũ. Ndĩkĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩrona gũkũ arĩmi aya ndĩna gũkũ studio makengete o gũkenga, na niĩ ngaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa gĩtũngũrũ, tondũ gĩtũngũrũ nĩ tũĩ ũrĩa gĩ gĩa bata. O mũthenya o mũthenya ndikahe mũndũ ũkomaga atahũthĩrĩte gĩtũngũrũ handũ, no ũrĩkarangĩrwo tũirio okorwo nĩ karanji, onokorwo nĩ gacapa. Rĩu ũmũthĩ rĩ, ndũkĩreke tũthome megiĩ ũhoro wa gĩtũngũrũ. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue na ndirĩ wiki, ndĩna arĩmi. Arĩmi, karibuni sana. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ gĩtũngũrũ, tũthome na njĩra ndikĩru, tũmenye gĩtũngũrũ kĩhandagwo atĩa, kĩgethagwo atĩa, gũthiaga atĩa, ũhoro wa ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ. Ndikwenda gũkĩria hau nĩgetha arĩmi aya, tondũ ndĩramenya mathikĩrĩirie ũguo, nĩgetha njuge kauga ũguo, nĩgetha moka haha macokie kĩũria tũũndũ ta tũu ũguo. No rĩu rĩ, mũrĩmi, rungu wa gĩtĩ gĩaku hena namba. Namba ĩyo ndĩrera mũrĩmi ĩ rungu wa gĩtĩ gĩake ĩkoragwo hau, na nĩ mũrĩmi nĩ oya namba yake. Macini citũ igatũcagũrĩra arĩmi ana makorwo magĩũka haha tũkorania ciũria. Mũrĩmi, nĩ mũtirakĩmenya ũrĩa hau hathiaga, ndũkĩnengere namba ĩyo, ndũkĩoye nyita, nyita namba ĩyo ĩ rungu wa gĩtĩ gĩaku. Aya, nguona ta mũndũ wothe ona namba yake, tiguo? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na yake. Ũmĩrore wega, ũmĩigĩrĩre guoko, itiguo? Ũmĩhoere nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcagũrwo nĩ macini citũ, nĩguo? Haya, rĩu rĩ, tũgũthiĩ thĩinĩ wa macini citũ itũcagũre mũrĩmi wa mbere ũrĩa ũgũkorwo agĩũka haha nĩgetha ngorwo ngĩũrania nake ciũria. Namba 10, namba 10. Thengiũ mũno. Namba 10, ũkakinya haha ũguo. Nĩ ũrĩa ũkenete. Haya, tũcokei macini-inĩ citũ oro rĩngĩ. Namba 3, namba 3 kabisa. Tũcokei macini-inĩ citũ rĩngĩ. Namba 13 kabisa. Ũka mwena ũyũ, ũka haha. Gere, gere, gera ũũ, ĩni. Nĩ hahũthũ ũguo. Ũka nginya haha ũguo. Asante sana. Tũcekei macini-inĩ citũ rĩngĩ tuone mũrĩmi wa kana no. Namba 7. Ĩni. Ithabu rĩu nguona ta rĩoka wega, rĩiganana o kũiganana. Arĩmi aya nĩo makorwo magĩgĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu o mũrĩmi egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake, ũgĩtwĩre umĩte kũ, coke njĩre atĩrĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi wa kĩna na kĩna na kĩna, ũtwĩre ũguo. Haya, tũkwambĩrĩria nawe. Marĩtwa nĩ Felista Wanjirũ, kuma Gaica Njirũ Kandara. Anĩmaga thũkũma, spinach o hamwe na gĩtũngũrũ. Thengiũ mũno. Gĩtoero ũyũ arĩmaga gĩtoero. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi Eliud. Mwangi Eliud. Nyumĩte mwena wa Mitubiri handũ hetagwo Greston. Ndĩ mũrĩmi wa cucumber, ndĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ, ndĩ mũrĩmi wa butternut. Thank you mũno. Rĩu tũke mwena ũyũ ũngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor William Njoroge, na to gũkĩhunjia hunjagia, nĩ nĩmaga. Ndĩ mũrĩmi wa mboga cia cabbage, ngarĩma spinach, thũkũma, na nĩ nĩmaga hoho, na ngarĩma kĩndũ gĩtagwo thorn melon. Pastor, nona nĩ ũkũhoete nĩkĩo nyamba yake wacagũrwo. Ngai nĩ mwega, nĩ ndarũgama. Haya. Ke njuge marĩtwa makwa, njĩtagwo Teresia Wanjikũ ka nyina wa Nyambura. Wa mbere, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ma gĩtũngũrũ, ngarĩma mbembe na mboco, na nĩ rĩmaga mbũri na ngũkũ. Ũguo macio mothe nĩ njĩkaga. Ngai amũrathime. Thank you mũno, nyina wa Nyambura. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ kũingĩra direct thĩinĩ wa ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Wanjirũ rĩ ahorere ngoro kidogo, tondũ ndĩramĩigua ndĩrĩ o haha na ngakiuga no wega ĩtiguo. Wanjirũ, Wanjirũ, he mĩthemba ĩrĩ ya itũngũrũ iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩthemba ĩrĩ. Kĩa ngwacĩ. Kĩa ngwacĩ. Na kĩa mĩtĩ. Wanjirũ nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. He mũndũ ndaigua tagĩa kĩeha. Haya, kĩu kiuma kĩũria kĩa Wanjirũ. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa Mwaki. Nĩ tĩri ũrĩkũ mwega wa gũkũria itũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ red soil. Red soil. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Pastor William, itũngũrũ, mbegũ cia itũngũrũ cikaraga ihinda rĩigana atĩa natharĩ-inĩ? Natharĩ hĩndĩ ĩrĩa Wiki ta cigana wahura ũguo? Natharĩ cikaraga kuma wiki 4 nginya wiki 6, nĩgetha ũtware mũgũnda. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Haya, gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa nyina wa Nyambura, my mom. Nyina wa Nyambura, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũhanda itũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ? Ihinda rĩrĩa rĩna heho. Nyina wa Nyambura ndanagĩa. Itũngũrũ ihandagwo ihinda rĩrĩa gwĩ kũmũ, nĩguo no nĩ agere. Nyina wa Nyambura, geithia andũ aigana ũna nĩgetha ũke haha ũtuge. Ah, nĩ ngũgeithia mwana wakwa wa mbere etagwo Grace Nyambura na nyũmba yake. Nĩ ngũgeithia George, nĩ mwarimũ, na nyũmba yake, na nĩ ngũgeithia Kamau na nyũmba yake. Ngai amwende. Acio othe marathimwo na nyũmba ciao, ona inyuĩ mũrathimwo. Kawora. Ũka haha, ona ndikwenda gũcoka hau, ngwendaga rĩrĩ. Okay, nĩ ũndũ wa kabĩa githĩ to ngiumĩte na hau hanyu ũka. No ĩ niĩ tiguo ndaiga nĩ mamu gũka gũkũ rĩ, nĩ ũmenye ũrĩa ũgeretie. Ndũkanagerie kwanja, tondũ niĩ I'm your daughter. Ĩni wagĩtwo nyina wa Nyambura. Thank you very much. Tamba ũnyite haha, nĩ hega nyongerere. Thank you, tũmũhe wega. Thank you mũno. Nyina wa Nyambura ndanagũagũa, no harĩa kĩũria kĩrĩa rĩngĩ ndamũria gĩtanaingĩrana na ũrĩa gwĩbangĩte, no e haha githĩ ndĩrĩ sawa. Ĩni thank you mũno. Tũkwamba tũhũmũke oro hanini, tũcoke tũcokererie kahinda gatarĩ kũraihu. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya, na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire. Ũbataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikoragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maziwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Twĩ gũkũ kwa Magetha Smart na no tũrathiĩ na mbere na gwĩthomithia kana gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũkũria kana ũrĩmi wa itũngũrũ, na ndĩkĩrĩ haha ũguo na arĩmi aya tũrathiĩ na mbere na kũrania nao ciũria mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ, gĩtũngũrũ kĩoyaga ihinda rĩigana atĩa kuma kĩahandwo nginya rĩrĩa gĩkambia kũgethwo? Mĩeri 4. Mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. He tũtambi twĩrĩ tũgũmagĩra mũmera wa gĩtũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩrĩ. Gatambi ka mbere getagwo aphids na spider mite. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa Pastor William. Gĩtũngũrũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũrio na pH ĩigana atĩa? Gĩthimi kĩigana atĩa? pH ya gĩtũngũrũ ibataraga kuma 6.0 up to 8. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Wow. Tũcoke haha. Wanjirũ igua Wanjirũ nyitĩire kĩrĩa mara na ngundi. Ũthiĩte wega mũno. Wanjirũ, itũngũrũ ciendaga spacing ĩigana atĩa kuma mũmera ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ? Kĩndũ inji 4. Inji 4. Yani ũraihu wa kara gaka. Kuma mũmera ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ sentimita cigana? Njĩra centimeters cigana? Sentimita kĩndũ 2. 2. Centimeters 2 ndũnagĩa. Mwangi nĩ ũkũmũteithia? Centimeters cigana? Nĩ sentimita 4. Nĩ kuma 15 centimeters iguo. Aya, ũka haha mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ tondũ kĩũria gĩkĩ kiuma gĩaku. Ci centimeters. Timita ũka haha. Koragĩtigĩra. Tũgagerie gwĩtigĩra nĩ itakĩkorwo na maũndũ moru. Na nĩguo kwanja andũ manguhagĩrĩria. Wanyite haha. Hau nĩ hega nawe? Ongerera kĩndũ. Hau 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 na whispers. Tũrei Wanjirũ rũhĩ rwega. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ka arĩmi aya ndĩ nao gũkũ studio makore makĩũria ciũria. Ciũria ici nĩ gũkorwo ikĩandĩkwo handũ nĩ mũtaaramu witũ nĩgetha agĩũka haha rĩ atũbundithie nĩguo. Haya, nũ ũkũria kĩũria kĩa mbere? Kwa marita njĩtagwo Patrick Kamau wa Nyoike kuma kũrĩa Wimpa. Kĩũria nĩ nĩkĩ kĩratũma akorwo nĩ aphids kana thrips wahuhĩra recommended pesticides kana insecticide wakorwo nĩ ira resist ndawa ĩyo? Nĩ iramĩrega. Kĩũria kĩega mũno. Kĩũria kĩngĩ. Njĩtagwo Teresia Nduta kuma Kandara. Mũtaaramu nĩ atũthereria gĩtũngũrũ kĩhohagio nĩkĩ gĩkanjia kũma mahuti? Kĩhohagio nĩkĩ gĩkambia kũma mahuti? Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Maina Chege kuma mwena wa Thika Makongeni. No nyende kũria mũtaaramu nĩkĩ gĩtũmaga gĩtũngũrũ kĩbuthe after kũgetha? After kũgetha. O gĩkĩgethe nĩkĩ gĩtũmaga kĩbuthe? Ha marĩtwa njĩtagwo Boniface Kariuki kuma mwena wa Gĩthumo. No nyende kũria mũtaaramu tondũ gwitũ nĩ kwa climate ĩrĩa ĩ heho mũno ĩ, gĩtũngũrũ nĩ kĩrĩkũ variety nĩ ĩrĩkũ tũngĩhanda? Haya, icio nĩcio ciũria iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aya twĩna gũkũ studio. Ndĩna ma nĩ makũnyitĩrĩra ona wĩ hau mũciĩ ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna kĩũria gĩothe uma nakĩo. Mũtaaramu witũ nĩ egũkorwo agĩũka haha nĩgetha atũbundithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa itũngũrũ. Twambe tũikĩrie hanini, tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraihu. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Thirikari kuga kwĩna bataraitha ya kũigana ya raithi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio ũrekire ũguo nĩ oerwo ikinya. Kambuni rĩtiga gũkuithio mahĩtia ma ngari ĩmwe, tondũ ta thaa ici twĩna ngari kĩndũ around 600 na nĩ irũgamĩte wĩra. Ene ngari na aruti wĩra a kambuni ya ũkui ya Supermetro gũkaya nĩ kũrũgamio kwa wĩra. Kuma muthenya ũcio twauma maandamano nĩ matũhingĩire maĩ na makiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhe discipline. Mũndũ warĩhaga ciringi 200 rĩu ararĩha 900, mũndũ warĩhaga 1000 ahũrĩtwo times 3 ararĩha 3000. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ maĩ, maĩ nĩ marengirwo, tũikaraga ũguo. Aikari na onjoria a taũni ya Othaya gũkaya nĩ wagi wa maĩ taũni-inĩ ĩyo. Na tũramũrĩka mĩaka 2 ya wathani wa President Ruto, twĩna riboti ũrĩa akoretwo akĩarĩra ndama ciake cia ũteti. Thara ũyũ Kimiti nĩguo wĩtagwo Australian Red Napier, na thara ũyũ nĩguo tũrokire kũhana tarĩ kũ place Pakchong Super Napier, tondũ thara ũyũ nĩ ũrakorwo ũrĩ resistance mũno na riũa, tondũ riũa nĩ rĩcokete kwara mũno na ũgakorwo nĩ ũrakũra na ihenya. Wĩna crude protein ya 18%, ona gũtarĩ na mbura no ũrakũra, no ũreka atĩa, no ũrakũra. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ na me haha. They are crying. Mwĩhoko wake wagĩtinirio. Ararengirwo magũrũ, hawezi toka, hawezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the Nĩtwacokereire gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma megiĩ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Ndĩna finalist arĩa ndigĩtio nao haha, mũndũ ũgwĩtwo Pastor William na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Aya nĩo marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa finals, tuone nũ ũgũkorwo agĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũkũria kana ũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Gĩtũngũrũ kĩ mũgũnda-inĩ kĩngĩitĩrĩrio maĩ maingĩ mũno makĩria gũthiaga atĩa? No kũbutha kĩbuthaga. Nĩ kũbutha kĩbuthaga, nĩ amenya. Tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Pastor William. Pastor William, ndĩigua ũrĩa wĩtanire na igũrũ na ngoro yaku. Gĩtũngũrũ gĩkoragwo ready kũgethwo thutha wa thikũ cigana? 100 thikũ kuma thikũ 100 nginya 120. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Rĩu maũndũ manakinya hau, reke mũtaaramu witũ ambe oke atũbundithie ĩ tũtanatithania cira ũyũ, githĩ tiguo? Karibu sana, tũmũkaribisha na karũhĩ. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na mahinda. Njĩtagwo Karanja Vincent. Ithuĩ tũrutaga wĩra na arĩmi na tũrutaga wĩra wa kũnora arĩmi nĩgetha maũndũ maikare wega. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya andũ mangĩaga kũhũna Nĩ megũikara marĩ ahũtu. Na andũ mangĩikara marĩ ahũtu, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. We have the resources. Twĩna mĩgũnda. Twĩna mĩgũnda. Twĩna kũndũ kwega Ngai atũheire. Rĩu koguo nĩ tũbatiĩ gũcokia ngatho. Ũndũ wa mbere ndamba ndanũta ũmũthĩ nĩ gũcokia ngatho Nyambura, tondũ ũkĩhana o gĩtũngũrũ kau nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya mũkĩre mũhana. Yani aranjĩra atĩ hana gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ. Kwaca kĩa ngwacĩ. Hana o gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ. Ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Ĩĩ, nĩ Koguo nĩ ũkũmenyaga. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Laikipia, kũrĩa mĩena ya Nyĩrĩ na kũu ũguo, na ndĩracemania na arĩmi a ng'ombe, tondũ twĩ ndũgũ mũno nao, na tũrarangia nao hau hau. Ndĩrona arĩmi maigana ũna a gĩtũngũrũ, na tũrakĩgĩa na kamũcemanio. Maranjĩra wacoka studio ũthiĩ ũgeithie Nyambura wa Kabwe. Ndageithĩka. No mwĩre nĩ tũmwendete mũno. Asante Niĩ sana. kaithire nĩ ndarĩha ĩ. Nĩwarĩha. Rĩu koguo gũtirĩ gũtirĩ kĩũria. Arĩmi a Laikipia, na nĩ ndamũgeithia, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno. Tunashukuru Makĩria. Mungu sana. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Gĩtũngũrũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa iria cirarĩha arĩmi mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, na andũ arĩa maretĩkĩra kũrĩma gĩtũngũrũ na makarĩma gĩtũngũrũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ marona umithio, na makona umithio ma na ma na ma na na ma na makũna. Na tũkĩambia gũthiĩ kũrĩma kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ, nĩ twĩraga arĩmi wega twambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo mbegũ. Ũgathiĩ ũkagũra mbegũ, kana ũgathiĩ ũkabara mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire gwaku mũgũnda kana kũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũhanda kĩndũ gĩtagwo mbegũ. Ũkanyitanĩra na mũndũ wĩtagwo mũtaaramu waku, mũgaikara thĩ, mũkerana mbegũ ĩno rĩ nĩ njega ĩngĩkũrio kũndũ kũna. Na mũndũ arĩkia kũgũra mbegũ, maita maingĩ cikoragwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo kacirida kana kamũkebe. Nĩwonaga maita maingĩ wathiĩ nduka-inĩ ũkona mũrĩmi anyita mbegũ akoria atĩrĩrĩ, ici no nginyu nuthu, ici no nginyu kiro ĩmwe, ici no nginyu kuata. Ũkona mũndũ agĩthũcathũca kanyamũ kau ũguo. Mau nĩ mahĩtia manene mũno arĩmi mambagĩrĩria o hau nduka-inĩ ona ũtanathiĩ mũgũnda. Nĩ wega ũgatigaga kũinainia kanyamũ kau. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maita maingĩ mbegũ icio cikoragwo, kana mbegũ icio cikoragwo cirĩ nyũmũ. Rĩu koguo the moment ũrathiĩ gũcinainia ũguo rĩ, nĩ ũgũtũma cigĩe na kĩndũ gĩtagwo damages, kana wahota kwambia gũciũraga, na ti wega. Kau tũrore twĩ ta arĩmi nĩgetha tuone magetha smart. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ njĩraga andũ wega mũno, nĩ wega mũgathiĩ mũgeka kĩndũ gĩtagwo soil testing. Ũgathiĩ ũkarora tĩri waku kana tĩri waku nĩ mwagĩrĩru wa kũrĩma kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ. Nĩkĩ kĩratũma njuge andũ marorerwo tĩri? Nĩ tondũ wahota gũthiĩ ũkore tĩri wa kwanyu, ta he mũndũ wakorwo wanjũria haha ũguo, anjĩra kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kwa macani-inĩ, tĩri wao ũthiĩ ũrorwo kana hihi no ũkũrio gĩtũngũrũ. Na angĩkorwo no ũkũrio gĩtũngũrũ rĩ, o rĩngĩ njokere mũikaranie na mũndũ wĩtagwo mũtaaramu. Ndũraga ngũririkanagia wega, rũgendo rwa kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi rũkoragwo rũhana rũgendo rwa wĩtĩkio, tondũ twĩragwo mogwati nĩ mũingĩ. Ndũngĩthiĩ Kĩnyambura, ndũngĩthiĩ na rũciũ ũgathiĩ kanitha nĩgetha maũndũ mau mathiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Ndũngĩthiĩ wĩ ika. Ũngĩgeria gwĩtwara nĩ ũgwĩkora wĩ ika na nĩ ũgwĩkora ũkĩgwa. Koguo andũ meke kĩndũ gĩtagwo soil testing. Mũtaaramu waku akwĩre atĩrĩrĩ, mbegũ ĩno kana mbegũ ici rĩ, nĩcio njagĩrĩru makĩria cia kũhanda kũndũ kũna kana kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wega ingĩkũririkania kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ nĩ gĩthrivaga kana nĩ gĩthiaga wega mũno kũndũ kũrĩa kũrĩ na kaũrugarĩ kana kũndũ kũrĩa rugarĩ wĩ igũrũ. Ũngĩbara rĩngĩ ta na kũrĩa kaunti iria cia Nyĩrĩ, some parts of even Laikipia, nĩ ũgũkora nĩ marutaga gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno. Ũngĩthiĩ na kũndũ rĩngĩ Kajiado, nĩ ũgũkora nĩ marĩmaga gĩtũngũrũ na njĩra ya igũrũ mũno. Ona kaunti itũ ya Murang'a tũtitigĩtwo na thutha. Andũ nĩ marageria kwĩyũkĩrĩria na nĩ mageretie mũno gũthiĩ na mbere na kũrĩma na kũiyũkia ũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ gĩtũngũrũ ũngĩhota gũkĩrĩma na njĩra nene kana ũkĩrĩme ũkĩrĩ na ũingĩ, nĩ ũkũhe kĩndũ gĩtagwo faida. Nĩ tũrĩ gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ wa mbere, nĩ tũrĩ gĩtũngũrũ kĩngĩ gĩtagwo kĩa garlic, na nĩ tũrĩ gĩtũngũrũ kĩngĩ gĩtagwo leek, na nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Twĩ hamwe nginya hau, Nyambura? Twĩ Nĩ njũĩ nĩ sawa. ũrugaga, koguo kau ndũngĩkorwo ũrigĩtwo. Ndathire kũndũ Kĩa leek nĩ githĩ ti kĩrĩa gĩa gũthondeka thambutha? Good. Kĩu ndũngĩrigwo hau hau, nĩ njũĩ ndũngĩriganĩrwo. Gĩtũngũrũ nĩ maraci ma irio. Rĩu koguo gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩtie gĩtũngũrũ, wĩigue weterio maraci, Maraci, wĩcirie ũigue, wĩcirie nĩ spray ũrenda wakĩreherwo kũnjĩkĩrĩra. kana rĩngĩ tũmaguta tũu tũkĩnungaga wega, of which tiguo, no maraiga nĩ maraci ma kĩ? Ma irio. Ma irio. Tũthiĩ na mbere. Twanakinya hau, twarĩkia kũhanda kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ kana twarĩkia gũitithia, kwĩ andũ mathiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo direct planting, na kwĩ angĩ mambaga gũthiĩ harĩa handũ hetagwo tuta-inĩ, magathiĩ magaitithia. Mũthuri ũyũ haha, mũrata wakwa na nĩ mũhunjia, aigire gĩtũngũrũ gĩtĩkaga kuma wiki 6 nginya wiki 8 harĩa tuta-inĩ, ũgacoka ũgathiĩ ũgacenjia, of which it is very true, kana ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ wa ma makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ njĩraga andũ wega mũno, ũgĩthiĩ na mbere na gũce- na gũ- na gũ- na- na kũharĩrĩria harĩa ũrathiĩ gũcenjeria gĩtũngũrũ gĩaku, ũthiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo preparation njega, kana ũthondeke tĩri waku ndũgagĩkorwo ningĩ wĩ kũndũ kwĩna mahiga. Ta rĩu gĩtũngũrũ gĩtiĩkaga wega mũno kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo tĩri wa mũnyũ, nĩguo wĩtagwo cotton soil. Gĩtiĩkaga wega na wahanda kuo o rĩngĩ ũgakoraga tũtũngũrũ tũrĩa waruta rĩ nĩ tũceke mũno, gũtirĩ na gĩtũngũrũ, gĩtirĩ na umithio mũingĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tĩri wa cotton nĩ ũgeragia kũnyita tĩri na ũkahingana mũno, rĩu koguo nginya penetration ya nutrients ĩ thĩ mũno. Number 2, nĩ wega mũno ũgekĩra kĩndũ gĩtagwo thumu, na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ ũgekĩra thumu wa kĩndũ ta ona rĩngĩ thumu wa ngũkũ. Thumu wa ngũkũ ũkoragwo wĩ rich in nitrogen, na ndaiga ũhoro wa nitrogen nĩkĩ? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gĩtũngũrũ nĩ gĩbataraga kĩndũ gĩtagwo nitrogen na njĩra ya igũrũ mũno, especially the very first 6 weeks cia mbere warĩkia gũgĩcenjia harĩa ũguo kana warĩkia gũkĩhanda, nĩgetha gĩkageria kwambĩrĩria gũform kĩndũ gĩtagwo, gĩkambia kĩndũ gĩtagwo bulbing kana gĩkambia gũform kagwacĩ karĩa. Oh. Na gĩtũngũrũ nĩ tuber, koguo nĩ kĩndũ kĩrakũra na kũrĩa Na na kũrĩa rungu, koguo mahuti magakorwo me marĩ mega na makĩria. Ona ũngĩkĩra thumu wa mbũri no ũgũkorwo wĩ mwega, nĩ tondũ ũrekagĩrĩria nutrients kahora kahora kahora, tũthiĩte oro ũguo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kũririkania arĩmi, nĩ wega ũkabaraga kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ, na mĩrimũ ĩrĩa ĩhutagia kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ na njĩra nene mũno, maita maingĩ nĩ tũcemanagia na mũrimũ wĩtagwo powdery mildew, na Gĩkũyũ tũwĩtaga kĩmũhu. Mũthuri ũyũ haha nĩ arandĩkĩria na nĩ areka wega. Wĩtagwo kĩmũhu, nĩ ũhutagia gĩtũngũrũ na njĩra nene mũno mũno mũno. Na tũhotaga kũnina atĩa mũrimũ ũcio? Mũrimũ ũcio ũngĩta mũndũ wĩtagwo na no kau nĩ ndĩikara ngĩkũririkanagia wega mũno, nĩ tondũ gĩtũngũrũ nĩ sensitive na njĩra ya igũrũ. Koguo mũikarania na mũtaaramu waku hakuhĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, ndawa ĩno nĩyo njega, ũkahũra fungicide na ũkahũra ndawa na ũgeka alternation gĩthemba kĩna, nĩgetha ũkĩone umithio. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩgiaga arĩmi mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo tũtambi, na harĩ tũtambi twĩtagwo aphids. Aphids. Tũhutagia kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ. Karĩkia kũingĩra kambagĩrĩria kũnyua maĩ kana kũgucia maĩ. Gĩtũngũrũ gĩaku ũkona gĩtirĩ healthy oro na hanini. Rĩu koguo no wega ũgaikara ũkĩroraga kaũndũ kau. Na ngĩcokia kĩũria, he mũndũ waiga atĩ ndukũ ici macokete kũhuhĩra ndawa cia kũhuhĩra cia kũrĩa mũgũnda, ũgakoraga rĩngĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo resistance kana mũmera waku ndũreka wega ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũgĩciria. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ tondũ arĩmi aingĩ ũrathiĩ ũgakora marahuhĩra mathaa marĩa matagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, nũ ũrakũhe information? Nũ ũkũheaga ũhoro ũyũ wa gũthiĩ kũhuhĩra? Nũ ũkũheaga ũhoro ũyũ wa ndawa? Na nĩkĩo ndakwĩra ndũgathiĩ wĩika, wikaranie thĩ kana wikare thĩ, mwaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo mũtaaramu waku, mwĩrane tũgũthiĩ ũna, tũgũthiĩ ũna, tũgũthiĩ ũna na tũgũkinyia hana wana. Wahota gwĩka ũguo, ndeciria maũndũ mothe nĩ megũka magĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkagia, no wega ingĩririkania andũ thoko ya gĩtũngũrũ ĩkuo na ĩkuo mũno. Ngĩtiriha na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ makaga kũruga kuma January nginya December 31st, andũ makoragwo riko makĩruga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ona angĩkorwo nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo change ya pricing, ũgakora rĩngĩ gĩtũngũrũ rĩngĩ nĩ kĩrathiĩ ũguo gĩkĩambataga, gĩkĩambataga, gĩgĩikũrũkaga, gwakinya nĩ pricing, gĩtũngũrũ gĩtirĩ kĩaga thoko. Na nĩgetha tũgerie gũ control kaũndũ gaka ga prices kũgwa rĩ, tũngĩka atĩa hihi tũta arĩmi? Nĩ ndageragia gwĩciria kaũndũ kau na ndĩracoka gũka kuona andũ mangĩtĩkĩra gũikara na nyamũ ciĩtagwo cooperatives kana mabomu, indo ciĩtagwo ikundi, nĩ cikũmahe hinya wa gũ set prices ya indo ciao. Tũkerana atĩrĩrĩ, okorwo ithuĩ tũrĩ arĩmi a gĩtũngũrũ na tũrĩ andũ 1,000 kana andũ 500 kana andũ 10,000, ithuĩ kiro ya gĩtũngũrũ area na kana kũndũ kũna tũrĩendagia ciringi 80 kana tũrĩendagia ciringi 100. Kana no oke tũrĩendagia ciringi igana kĩ rĩmwe. Ĩyo ĩtagwo gũ standardize kĩndũ gĩtagwo price, nĩgetha arĩmi matige kuona hathara. Na rĩu tondũ ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩ mũingĩ, cũcũ witũ etagwo Njoki wa Karanja na nĩ ndĩmwendete mũno, na nĩ anjĩrire wega, akĩnjĩra wega Nyambura atĩrĩrĩ, ũhoro ndũninagwo ngoro. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo page itũ ya Magetha Smart, na ũngĩthiĩ wĩingĩre kũu ũkorwo wĩna kaũndũ hihi ũngĩenda kũũria kana hihi ũndũ ũraigua biũ biũ nĩ ũragũthĩnia thĩinĩ wa mũgũnda, nĩ tũgũgũcokeria na tũgũcokeria twĩna ngoro theru tũkenete. Niĩ njĩtagwo Karanja Vincent, nĩ njokagia ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria, nganyiha mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tuonete gũkũ ũguo, ngĩcokeria mwaro na mũrũri kwĩ Nyambura nĩgetha thiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno. Thank you mũno, mũtaaramu witũ e sawa biũ na nagĩtũthoma ithuĩ tũtithoma kaũndũ na nĩ acokia ciũria. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Karanja, arĩmi aya rĩ, ũkwenda atĩa? Arĩmi aya ĩ, nĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie na akĩndeithia na njĩra nene mũno rĩ, nĩ nyendete andũ tondũ andũ nĩo indo wa mbere. Nĩguo ĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ndahota gũtuĩrwo cira mũnene mũno nĩ tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa andũ arĩa me a etĩkia kana ndĩ mwĩtĩkia. Na nona mũndũ atuĩkarĩtie nake haha ũguo aigire arutanaga ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega. Rĩu koguo ingĩgeria kũmuoera rũcanio rĩ, ahota kũnjetera na harĩa ũguo. Nĩguo. Na ona angĩkorwo ndĩkĩrĩ na hinya rĩ, niĩ ndina hinya wa kũng'ang'ana na athuri. Na ngĩgeria kuga ũguo rĩ, ũrĩa nake ndĩrona nĩ mũthuri na arũgamĩte wega biũ. Nona ũrĩa mehandĩte, Mehandĩte, ĩ. marũgamĩte na matiranoga. Na Ngai nĩ matiranoga. amateithĩtie na nĩ maroneka mĩaka yao nĩ mĩthiangu ĩ, no kaĩ makĩhana oro green ĩ, nĩ kũrĩma gĩtũngũrũ. Ngai akamarathima mũno. Rĩu kĩrĩa nguga rĩ, thank you, rĩu kĩrĩa nguga rĩ, andũ aya handũ ha gũtinda mũno tũkĩgiana rĩ, na mekumĩte kũndũ ngũrani, matikumĩte handũ hamwe rĩ, ũmagayanie ĩ, tondũ niĩ nyendete gwĩthamba moko, tondũ Pilato arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, akĩmenya reke eherere mbara ĩ, nĩgetha tũngĩkanacemania kwao rĩ, ndakanage kũhe iria rĩa kũnyua. Na tondũ ona ũguo noguo ũguo wahĩtũkia nĩguo, tondũ ona ithuĩ noguo twaigua atĩ athuri aya me haha ũguo kana arĩmi aya me haha ũguo rĩ, nĩ ta maigananie kĩ hinya, ĩtiguo ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera no kũmarathimithia. Na mathiĩ mainũka, mathiĩ marĩme gĩtũngũrũ biũ nĩgetha mone magetha smart. Smart kabisa. Thank you. Thengi mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Rĩu ngwenda o mũrĩmi akorwo akĩgeithia andũ erĩ, tũkwambĩrĩria nawe Mwangi, geithia andũ erĩ ũguo mũciĩ, nake pastor atanageithia cirika ambe ageithanie gwake mũciĩ nĩgetha mũke haha ndĩmũtuge. O toguo ngugĩte, njĩtagwo Mwangi. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa Agnes na bamĩrĩ yakwa, na makĩria na ngeithie andũ aikari a kambuni ĩtagwo Greston, na ndĩmere cio, na ndĩmere tiakorire waco mũciĩ, ciakorire waco mũgũnda. Mũgũnda nĩguo. Ndũmĩrĩri njega mũno. Na niĩ nĩ ngwenda kũgeithia my first lady etagwo Maritha Mũthoni, nĩwe ũndugagĩra. Kabisa, na nĩarutĩte wĩra mwega. Ndekereirio ng'aragu. Nĩguo. Njoke ngeithie ciana ciakwa, twĩna Ian na Ndũng'ũ na Victor na Rose, na he twana tũnjĩtaga guka na wanyona nĩndĩretwo guka. Aya, ii. Kuna kijana anaitwa Baraka na mwingine anaitwa Samis na kengine kadogo kanaitwa Gift. Ananiita guka. Rĩu he mũthuri tũtindaga nake kũu mũgũnda etagwo ithe wa Jane, nake nĩ ngwenda kũmũgeithia, na ithe wa Joyce na wacirika, tondũ nĩ aingĩ rĩ, nĩ ngwenda kũmageithia othe o kũrĩa marĩ. Kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo Majuu Pefa Church, na nĩ ndĩmendete mũno na nĩ moĩ to kũhunjia hunjagia, nĩ nĩmaga tondũ ndĩkĩrutaga wĩra ndigagĩtuĩke kĩgũta na ndigagĩtuĩke mũndũ wa gũthiĩ ngĩkaga atĩa, ngĩhoyaga, tondũ Ũkĩhoyaga. Paũlũ nĩ atumaga kĩ njũa. Ĩni. Ngai amarathime. Haya. Thank you. Rĩu rĩ, nĩ mũkũnguhĩrĩria haha nĩgetha ndĩmũtuge. Ũgakinya haha ũguo. Ũtarangĩte haha ndũngĩona kĩndũ. One ũguo, one ũguo, o ndamanengera tũgakĩhũra rũhĩ, tiguo? Aya. Thank you. Hey. Cingĩhire atĩrĩrĩ, haha ndatigwo na ĩmwe, ũkuga atĩa? Mwangi ariga mũhunjie no mũtigĩre. Aca, tũkuga atĩrĩrĩ, enyũranio, tiguo? Reke tinanio, nũ gũthiĩ nayo nĩgetha agatinanie. Nĩ ũkũmũnengera, ĩĩ. Angĩaga tondũ kĩta gĩcunjĩ gĩa ikũmi oro wa No ni no gũkũrengera atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrengerwo mita-inĩ. Aya, magĩcokerie gĩtĩ, nĩtũmahũrĩire rũhĩ rwega mũno. Aya, na niĩ he mũthuri ngũgeithia. Aya, nĩ mũrĩmi wa matunda, akoragwo na kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, etagwo George. George, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra ĩno itũ ya Magetha Smart, ũrauga nĩ ĩgũteithagia mũno, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie kuongerera. Ngũmwĩra Ngai wa muoyo amũrathime, amũhe wikendi njega. Enda tũcemanie haha oro rĩngĩ mũthenya wa Juma. Bye bye. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Twarĩkanĩire wona gaka ũkamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Nakuo gũkũ Joska Kangundo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau hau, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. Cai muhiũ, cũrũ muhiũ, karibu customer. We mama uma tutirete cai. Wae ndune nĩ ũreta mama. Yo nĩ boss witũ. We kira nĩ mũthuri wakwa. Wae nĩ kĩũreta. Nĩ ũragũra. Ndikũgũra kĩrĩa ũthoria. Rĩu ndũragũra cai, ũragũra mũgũnda. Ũmenyete na kĩ mĩgũnda ĩrĩa genuine. Kũrĩa Imaralands ũratwarwo mũgũnda-inĩ ũgakinya ka ũkehũra selfie chacha. Ũkiuga scroll thimũ ũguo ũkanengererio title. Imara ĩno ĩkũ? Ngagũtware. Kila mtu kwa kasi yake. Gũkũ nĩkuo Imaralands. Karibuni sana. Mĩgũnda itũ ĩna maĩ, thitima na ĩkuhĩrĩirie rami. Twĩna mĩgũnda Juja Farm 750,000, Matu 199,000, Malindi 75,000. Deposit nĩ kuma 15,000. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs from PhD, Masters, Bachelor's, Diplomas, and certificate levels in computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, arts, business, hospitality, and economics. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Ta njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami wa Njirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to mburoti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũka ngũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Mburoti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 24 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Paul Waiganjo, CEO Brico Homes Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Citizen Duka, the home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Thirikari kuga kwĩna bataraitha ya kũigana ya raithi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio ũrekire ũguo nĩoerwo ikinya. Kambuni rĩtiga gũkuithio mahĩtia ma ngari ĩmwe tondũ ta thaa ici twĩna ngari kĩndũ around 600 na nĩ irũgamĩte wĩra. Ene ngari na aruti wĩra a kambuni ya ũkui ya Supermetro gũkaya nĩ kũrũgamio kwa wĩra. Kuma muthenya ũcio twauma maandamano nĩ matũhingĩire maĩ na makiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhe discipline. Mũndũ warĩhaga ciringi 200 rĩu ararĩha 900, mũndũ warĩhaga 1000 ahũrĩtwo times 3 ararĩha 3000. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ maĩ, maĩ nĩ marengirwo tũikaraga ũguo. Aikari na onjoria a taũni ya Othaya gũkaya nĩ wagi wa maĩ taũni-inĩ ĩyo. Na tũramũrĩka mĩaka 2 ya wathani wa President Ruto, twĩna riboti ũrĩa akoretwo akĩarĩra ndama ciake cia ũteti. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ ona nja wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha ngũmenyithie marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda magĩkũmatheria. Niĩ rĩtwa rĩakwa ngĩtĩka wa Karura wa Nyuto, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa bataraitha ũrĩa ũgũmĩire arĩmi mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũihũria ithenya rĩrĩ na bataraitha ya kũigana. Ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe. Riboti makĩria ĩrĩ na Waithera wa Andwati. Kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi megiĩ ũnyihu wa bataraitha makũmbĩ-inĩ ma honge cia irio nyũmũ, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi ĩrĩa ĩra terefoni Mutahi Kagwe nĩ ĩrĩire arĩmi bataraitha ya kũigana makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Icokia rĩrĩ rĩũkanĩte thutha wa mateta ma arĩmi gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha bataraitha na mbeũ cia kũhanda, makiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa ciagaga, makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, kuona thikũ 2 hĩtũku nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga ya kũgwa kwa mĩtambo ĩrĩa ĩratwarire arĩmi amwe kwaga bataraitha, no thirikari yugĩte nĩ ĩthondekete mĩtambo ĩno. Nimetembea hapa karibu, hii ni siku ya 3. Nimekuja nimeambiwa hakuna mbolea. Lakini sasa watu ni wengi, mbolea ni chache na wakati wa mvua ndio hii. Tafuta mbolea ya kupanda kama OCP, DAP, ile inaweza tumika wakati wa kupanda. Sasa ile iko sana saa hizi ile ni CN ya top dressing, na hiyo ni bado. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrerekereirio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe atĩtĩrithĩtie atĩ makũmbĩ ma honge cia irio nyũmũ marĩ maihũru kuma mweri wa 12 mwaka mũhĩtũku, na mĩhuko makĩria ma mirioni 2.6 nĩ ikinyĩirie arĩmi nĩguo gũtwarithia na mbere ũrĩmi wao makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura. Oho Kagwe nĩ erĩire arĩmi bataraitha ya kũigana gũkinyĩria kiumia tũrorete, kuona thirikari ĩtanyĩte kũrekereria makũmbĩ-inĩ maya mĩhuko makĩria ma mirioni 1. Ona kũrĩ ũũ, Mutahi Kagwe nĩ ahete arĩmi mũkana wa gwĩthema na tũrĩa nĩme arĩa marikĩte thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa bataraitha itakinyanĩirie ikĩro, arĩmi makĩũrio magũre bataraitha o nduka iria ciandĩkithĩtio kĩwatho, kuona arĩa mekũnyitwo na mahĩtia ma kwendia bataraitha itakinyanĩirie ikĩro nĩ mekwerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa rũhonge rwa NTSA na maabitha a borithi a traffic kũgathĩka mĩkana mĩritũ kũrĩ ngari cia ũkuui cia Super Metro, aruti wĩra na ene ngari ici nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria itua rĩrĩ. Maugĩte nĩ marahinyĩrĩrio na nĩ marenda macokerio marũa mao, kuona bamĩrĩ nyingĩ cia arĩa marutaga wĩra na ngari ici nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ikua wa Mboci nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thikũ ya gatatũ rĩu kuma ũkuui wa ngari cia Super Metro watunyũkithio marũa ma ũkuui nĩ rũhonge rwa ũkuui bũrũri-inĩ NTSA. Rĩu arĩa matungataga ngari-inĩ ici macakaĩte kũhinyĩrĩrio makiuga nĩ maragerera maũndũ maritũ, kuona nginya bamĩrĩ ciao nĩ ikũhũta thirikari yaga kũmarũmbũiya. Ici kũringana na ũguo irũgamĩte kuma rĩrĩa ciarũgamire o kuma iyo Friday nĩ tũumĩte mũno, na bamĩrĩ nyingĩ nĩ yumĩte mũno. Kĩhoto gĩa gũka ithuothe gũkũ tondũ nĩ ũndũ ũtararĩ ho, no ngwĩciria mũno mũno nĩ mbara tũrahũrwo. Maugĩte marĩ na makĩria ma ngari 600, matereba makĩria ma 2,000, makanga 2,000 na makĩria ma aruti wĩra angĩ 900 arĩa marutaga wĩra ngari-inĩ ici, makĩũria thirikari kwaga kũherithia andũ aya othe nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe. Hoya ngauga atĩrĩrĩ, ũcio ũrekire ũguo nĩ oerwo ikinya, no tutikoerwo ikinya ithuothe. Kambuni rĩtiga gũkuithio mahĩtia ma ngari ĩmwe, tondũ ta thaa ici twĩna ngari kĩndũ around 600 na nĩ irũgamĩte wĩra. Matereba twĩna 2,000. Success doesn't come easily, because when you are climbing, there are so many people who want to pull you back. Our chairman and our board and all our drivers, and together we are trying to work as a team. But you will find that people don't want us to work as a team. Oho makiuga marĩ na irathi iria makoretwo magĩthiĩ gũthoma nĩguo kũhotithia aruti a wĩra aya gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio kana wagarari wa ihoto cia arĩa marakuo nĩ ngari ici. Kwa Metro nĩ ĩra comply mawatho marĩa NTSA ĩraugire. Ngari citũ ũmũthĩ ũcio ciothe cirikoni makĩria ngari 150 nĩgetha ciothe icekwo mũthenya wa ũmũthĩ itigĩrwo nĩ ciacekwo, nĩgetha watho wa mbere ũcio ũrainagwo mũno wa kwĩrwo atĩ ngari citũ tuone nĩ twahũtũka. Mahinyĩrĩirie kuga thikũ icio ithatũ kuma marũgamio wĩra, athii nĩ mongereirwo marĩhi ma ngari, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie athii gũteta kuona kũrĩ na moritũ mangĩ ma mũtũrĩre mamagomeire. Nĩ matũrore tũcoke wĩra, tondũ mothani thaa ici nginya athii aitũ nĩ maraumia, mararĩhio angĩ 150 200, ũguo rĩ tũrorei na mũtitige gũgũtũumiza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho Ikua wa Mboci. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũcokereria rũrĩrĩ na kweheria njetũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo. Athuri aya hamwe na minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi maugĩte matigũtiga kwarĩria maũndũ marĩa matarathi wega thirikari-inĩ, magĩthiĩ na mbere na kũrora ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩa ma maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitithania rũrĩrĩ na gũtigĩrĩra nĩ maria na mwario ũmwe. Tũtingĩtiga kwaria ruga itũ tondũ twaheirwo nĩ Ngai, ũguo ithuĩ nĩ tũgũtũra twarĩtie ruga itũ na kuonia ndũrĩrĩ iria ingĩ twĩ hamwe. Tũtingĩtĩkĩra gũkorwo atĩ tũkũgayũkana, tondũ twakagayũkana tũkũringwo na njĩgoma kĩ. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mũthĩgi wa Ngamini Gĩthũngũri, athuri aya maugĩte matanya mao nĩ ũrũmwe, makĩendekithia mũingĩ kũnyita ũgeni President William Ruto icera-inĩ rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kũmũthikĩrĩria agĩtandamũra ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ambe arĩkie icio, acoke oke atwĩre wathani-inĩ wake rĩ, nĩ project irĩkũ ingĩ njerũ oka gũtwĩkĩra. Project iria Uhuru anjirie ta Mau Mau Roads cigerie kũrorwo kwa njĩra ya narua mũno cirĩke. Mwena-inĩ wake, CS wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi akĩendekithia kũgĩe na komĩceni ya gũthuthuria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, kũrĩa augĩte ndekũgũagũa kana kwenderio guoya nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Commission of inquiry niĩ njĩtwo thiĩ njarie heane ũhoro ũcio tuone kana hatirĩ andũ makerwo atĩrĩrĩ, we nawe ũka ũtuĩre waku. Kuma ndaheana ũhoro ũcio rĩ, andũ arĩa acio andũ acio othe ngwetete thĩinĩ wa statement yakwa ndirĩ ndaigua ona ũmwe umĩrĩte gũkana. Oho endekithĩtie athamaki na athuri atongoria kũnyita rwathatha nĩguo gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ marĩ na kĩoneki gĩa gũthondeka kĩama kĩmwe kĩa ũteti. Ndĩmwĩrĩre ndĩ na inyuĩ hapa kwa hapa, na nĩ njugĩte maita maingĩ, nĩ njugĩte maita maingĩ ndiĩ wa kwenderio guoya, ndiĩ wa rika rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthĩga, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩtigana na cia kwenderio guoya nĩ atĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ Othaya na mũkũrũ-inĩ Omwasco nĩ kanĩte kũrengera mũingĩ wa Othaya maĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya wabici-inĩ ciao wa kana kiumia gĩkĩ. Tharĩkĩra ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca, na ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, taũni ya Othaya ĩkoretwo ĩtarĩ na maĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2 rĩu. Gatano na Jumamothi cia kiumia gĩkĩ, haha niho mũingĩ taũni-inĩ ya Othaya ũkoretwo ũgĩtaha maĩ ma mahũthĩro. Aikari magĩkũya nĩ kũrengwo marengeirwo maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Omwasco kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya wabici ciayo thikũ 2 hĩtũku. Aikari magĩtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ. Thĩinĩ wa Othaya tũtegemeaga maĩ ma mũberethi, tũtikoragwo na matangi ma kũhota kũigĩra maĩ, koguo tũtirĩ ona itata, nĩ tũkoretwo tũkĩherithĩka mũno. Nĩ makoretwo marĩ na bei ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wakoretwo akĩrĩha kuma ciringi 500 akoretwo akĩrĩha kuma 1500, ũguo maĩ makoretwo mahambĩte na maita 3. Nĩ ikinya aikari marekũya gũkorwo rĩrĩ ihera kũrĩo nĩ gũtabania gĩko kĩu, no Mwasco kũgera mũikarĩri gĩtĩ wayo Benjamin Maingĩ ĩkauga maĩ maragĩte taũni-inĩ no kũrũmĩrĩra gwatũka gwa itahĩro rĩmwe rĩrĩa rĩmatambagĩria maĩ mũthia ũcio wabici ciao ciatharĩkĩirwo. Maingĩ arauga itahĩro rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthondekwo na maĩ nĩ macokereirie. Omwasco kuma mũthenya ũcio twauma maandamano nĩ matũhingĩire maĩ na makiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhe discipline. The main intake ĩtagwo Kĩhũri kuma o Aberdares rĩ, ĩkĩgĩa na a major burst ĩtangĩthondeka na mũthenya ũmwe. We have dispatched emergency teams, rapid response kuma ira maraire kuo kinya ũtukũ. Ngucanio ĩno yothe kiumana na nyongerera ya marĩhi ma maĩ kuma ciringi 30 nginyagia 90, ũndũ ũrĩa rĩu kambuni ĩno ĩrauga ũcũngĩrĩirio nĩ marĩhi matiganĩte ta bata wa kũnyihia ithenya rĩa gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa andũ arĩa matakoragwo matambĩirio maĩ icigo-inĩ mbunge cia Othaya na Mũkũrũ-inĩ, gĩcunjĩ kĩa gĩa kĩgĩna kĩayo kũrĩ WASREB, na bata wa kũrĩha rũni rwa ciringi birioni 2.3 rwoetwo mwaka-inĩ wa 2010 na rũrĩa rũbataire gũkorwo rũrĩkĩte kũrĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte. Nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha rĩ, nĩ rũthiĩte rũka escalate to 2.3 billion shillings, naruo WASREB maka factor in. No na kũrĩ o ũguo Mwasco ĩrauga nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia marĩhi ma maĩ kuma ciringi 90 harĩ rita 1000 cia maĩ nginyagia ciringi 70 kũrũmĩrĩra marũrũ marĩa makoretwo na mũingĩ na gũkinya gũcũngĩrĩria hathara wabici-inĩ ciao ya mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 ya ũtongoria wake, President William Ruto akoretwo metha-inĩ akĩarĩra ndama cia ũteti hakuhĩ o mũthenya, okorwo ti o kiumia kana o mweri. Athaũri a maũndũ ma ũteti maraiga atĩ githingithia iria ikoretwo ciĩkuo cirarũmĩra bũrũri-inĩ makĩria wonjoria-inĩ mũtino ũkoretwo arĩ ciretherwo kĩhonia na njĩra ya ũteti. Wawerũ wa Nyambura aratũcorera mbica ya mwĩgarũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ rungu rwa President William Ruto. Agĩikarĩra gĩturwa gĩa president thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata, President William Samoei Ruto gwata bũrũri wothe nĩ wataũkĩirwo gĩthũngũri kĩrĩa kĩarĩ mbere yake. Akoretwo oima gĩthurano-inĩ kĩarĩ na ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ahotire mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga na kura 200,000 tu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiawara, tumejipanga hatujajipanga? Si tuko na chama hii ya wera ni wera, si tuko na mpango hii ya bottom up, tuko ready hatuko ready? Mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩa yatindĩkagĩrĩria Raila Odinga yacorete gĩũthi kĩayo ũndũ atĩ ĩngĩahotirwo nĩ ĩngĩakorirwo na ũingĩ wa namba mbunge-inĩ. Thutha wa gĩthurano, mathabu ũrĩa maikaire mwena wa Kenya Kwanza nĩguo warĩ na ũnyihu wa namba mbunge-inĩ na kĩbarũa kĩa mbere gĩa president kĩarĩ gũtharĩkĩra Azimio na akĩhota kũiguithia ciama karũndo cimũnyite mbaru na kũimbaimbia namba ya ambunge ake mbunge-inĩ. Chief Oromodo. Yes, asante sana. Abshiro. Yes. Wewe kesi yako ni kubwa. Rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa bata nĩguo kũhũthia mĩbango ya thirikari mbunge-inĩ. Kwa mũhiano, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo erekeire kwamũra amemba a ndundu ya mamĩnĩsta na nĩabataraga namba cia kũmahĩtũkia. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, arũga ngerwa ya mathabu ma mbunge, President amũrire ndundu ya mamĩnĩsta ĩrĩa yatuthũrire mawoni ngũrani ĩkĩonekana tarĩ yo ya gũtuga athiriti ake arĩa maregirwo nĩ mũingĩ gĩthurano-inĩ. Give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues. Ona ndundu ya mamĩnĩsta ĩtaikarĩte thĩ wega, Raila Odinga agĩtongoria Azimio etirie mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa mũtũrĩre ĩrĩa na njĩra nene yathingithirie thirikari ya mĩeri 9. Gacumbĩrĩ ga thirikari karĩa gakoragwo kombĩtwo nĩ president na ndundu ya mamĩnĩsta gokagĩrĩrwo nĩ kuonania kwaga ũmenyo wa gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ, thogora wa mũtũrĩre na ungumania. Ona ti rĩmwe president we mwenyewe anonania kwaga kũiganĩra gwake na ũtungata wa athuri na atumia arĩa ethurĩire. By constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. Mateta ma Kenya na kwaga kũiganĩra gwa president nĩkuo gwatũmire atabanie mogarũrũku ma mbere ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Ĩndĩ no arĩa marĩ iturwa-inĩ mathombocanirio, ũrĩa waguraririo makĩria arĩ Moses Kuria akĩrutwo ministry-inĩ ĩ hinya ya iganda, wonjoria na ũigithia na agĩthamĩrio ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ona kũrĩ o ũguo, President akuithagio mũrigo wa kũiga moko make honge-inĩ ciothe cia thirikari na njĩra ĩgiragia arĩa maheo wĩra kũũruta matarĩ na guoya. Mendekithia ma kwambatĩrio kwa magoti na kuongerera marĩa matarĩ ho nĩ ũndũ watigithũkanirie Ruto na Akenya mwaka-inĩ wa 2023. President ageragia kũiguithia bũrũri atĩ magoti na maruta maya nĩ ma bata harĩ gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Kahinda-inĩ o kau nĩrĩo mĩatũka gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua yambirie kwarĩrĩrio na mĩheehũ. Mwaka-inĩ o ũcio magoti merũ nĩ mahĩtũkire thengia ya mateta ma akenya, no njata cikĩambanĩrwo iria ciacokire gũthingithia thirikari ya Ruto na njĩra nene. Ĩno tactic ya President Ruto ĩrĩa ĩkoragwo ya kũmũ keep busy na siasa, o kahinda o kahinda arĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere gĩsiasa, nĩgetha mũtigakorwo mũkĩrora nginya ũtongoria kana promises nginya iria amweheire ta president no irekĩka. No tactic yahũthĩkaga mũno nĩ President Moi. Ĩndĩ ya Moi gũtirĩ hĩndĩ kwagaga siasa, either nĩ abuta ũyũ bara-inĩ, abuta ũyũ, akandĩka ũyũ, then o hau nginya Moi nĩ ahũthagĩra mũno kanitha, if you can remember. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2024, akenya marĩ maitho makĩrũmĩrĩra makinya mothe ma ũthondeki wa bajeti na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Kwarĩ na itanya rĩa kuongerera magoti merũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie akenya monanie mathirĩ mao makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ona thengia ya president kũgũagũa na kweheria mendekithia marĩa akenya mareganaga namo, andũ arĩa atongoragia nĩ matuĩte matua na makiumũrũrũka na njĩra ĩtarĩ yonekana, magĩtharĩkĩra obici cia kaũntĩ ya Nairobi, rũhonge rwa igoti na mũthia-inĩ mbunge ya bũrũri na Senate, arĩ njĩra ya kuonania mathirĩ mao. Thutha wa cikaro na akenya nenda-inĩ, president atabanirie mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na akĩrehe ataaramu maũndũ-inĩ matiganĩte sekta-inĩ cia ũrĩmi, ICT na maĩ, ĩndĩ ti ũndũ wacenjirie kĩũga gĩake ũteti-inĩ na acũngĩrĩirio kũmabuta na agĩtambũrũkĩria Raila Odinga guoko kwa ũrata. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana andũ arĩa marehirwo thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mateithirie gũcokia wĩtĩkĩrĩku wa William Ruto. No itacũkia rĩrĩa rĩacokire gũthingithia ũteti bũrũri-inĩ rĩaumanire na itua rĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Ndũgũ ĩrĩa Ruto ombĩte na Odinga yamũteithĩrĩirie gũkorwo na namba njiganu mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, na rĩrĩa ndarĩ yaringithirio thĩ itua rĩarĩ rĩtue, Rigathĩ akĩinũka na Professor Abraham Kithure Kindiki agĩikarĩra gĩturwa kĩu. Itubia inene ũteti-inĩ wake rĩarĩ kũhana ta ahutatĩrwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩamũtonyirie thingira-inĩ wa iregi. Kũgeria gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa kura mirioni 6 mathagu-inĩ make, President Ruto aumũkanwo na Rigathĩ atambũrũkirie guoko akĩherera na akĩgeithia President Uhuru Kenyatta ũrĩa matonanaga rũheni mbere ĩyo, na akĩhe athiriti ake atatũ iturwa cia minista. No ataramu ũteti maroiga atĩ gũtirĩ ũhotani wĩ kĩene wakinyanĩirio nĩ makinya maya harĩ kwĩiguithania na gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti. Ndũngĩtiganĩria mũrata waku ũrĩa atũire arũgamĩte nawe kana ũrĩa wagũteithirie ũkĩringa mũrĩmo ũrĩa, ũkiuma mũrĩmo wa mathĩna ũkĩringa mũrĩmo wa mawega, ũmũtiganĩrie ũthiĩ woe ũrĩa wagiragia ũringe mũrĩmo ũrĩa wa mawega, atĩ nĩwe ũgũtuĩka nĩwe ũgũgũteithia. President Ruto nĩwe kwakwagagio nĩ Raila no kahinda o kanini, na nonire Raila akiuga mũthenya ũrĩa ũngĩ na nĩ arambĩrĩirie. Niĩ ti ndacaririe Ruto, nĩ Ruto wokire kũnjaria. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ko ĩno ti thiriti ĩngĩthiĩ nene, na no kahinda kanini onake ekwo ta ũrĩa ma president macio mangĩ matatũ mekĩtwo. One thing tũĩ na President Ruto nĩ mũndũ very generous, na ũrĩ gũthiĩ mwena wake na kuina rwĩmbo rwake no nginya wage rewarded. But rĩu ndĩnjerehe rĩho rĩu nĩ atĩ andũ aya one matiarĩ na ũma kana matiarĩ na imani na manifesto ya Ruto, nĩkĩo mamũrutaga mahĩtia o kahinda o kahinda. So nginya rĩu moka mwena wa thirikari gũtirĩ na genuineness ĩyo atĩ ya kuga nĩ gũ support rĩu mara support project ciake. No nginya tondũ nĩ one arĩa aingĩ ao nĩ wanasiasa, ũngĩroria John Mbadi, Oparanya nĩ andũ a siasa, Joho andũ a siasa, so no nginya gũkorwo kũrĩ na kĩndũ mara gain politically na economically. So o bata nĩ mara gain gĩ siasa rĩ, nĩ makohota gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere kuina rwĩmbo rwa Ruto. Kasongo yeye. Makũmbĩ moteti mokĩte na mũrurumo rĩngĩ ũterĩgĩrĩirwo na ũtigithũkanĩtie president na arata ake a tene arĩa mehothire nĩguo aikarĩre gacũmbĩrĩ ga thirikari. Arata a president ũteti-inĩ arĩa magurarĩtio mũno nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ona kũrĩ ũguo, president no ethondekeire arata erũ arĩa mahete ũteti wake mĩhũmũ ya muoyo tondũ mokire rĩrĩa wĩtĩkĩrĩku wake watubĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũhagũra Rigathĩ gwatigithũkanirie President Ruto na gĩcunjĩ kĩnene kĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩamũthurire na njĩra nene. Nĩkĩo acokire kũhũndũkĩra itugĩ cia Raila Odinga na mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa akoretwo akĩgeria gũtuma ndũgũ cia ũteti kũihũria ithenya iriku rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩkorwo kĩamũtigĩire. Igũrũ rĩa ũguo, ũiguano wake na Odinga wacokire ũgĩkĩrwo kĩrore nĩguo ũmbĩrwo mũthingi mũrũmu wa ũnyitanĩri kahinda-inĩ gaka na thutha wa mwaka wa 2027 kũringana na ataaramu a watho na a ũteti. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Gĩsiasa nĩ kũmũ sustain nginya 2027. Twakuhĩrĩria hau rĩu nĩyo tũkona how it goes. No in terms of legacy yake ta mũtongoria wa bũrũri ndirona ta ĩgũmũteithia kũrigicũra, tũgĩkiuge maũndũ ma economy, maũndũ ma health na maũndũ ma education. Ndirona handũ ĩgũteithia tondũ intention yao no ĩrĩ ĩmwe, kũmanage maũndũ gĩsiasa nginya 2027. Handũ hathike irima rĩrĩa rĩrĩ ho arenja irima rĩngĩ, tĩri ũrĩa aruta irima rĩrĩa rĩ athike rĩrĩ. Koguo gũtirĩ solution aragĩa nayo tondũ ũngĩtuĩka atĩ wenda gũthika irima rĩrĩ ũkenja irima harĩa ũgathika rĩrĩ rĩrĩa rĩgaikara, gũtirĩ ndũnahonia thĩna ũrĩa ũrĩ ho, ũgũtũra na thĩna ũcio. Kwa ta bũrũri tũkoretwo tukiuma thĩna-inĩ ũyũ twerwo nĩ gũthira ũrathira, tukenjerwo ũngĩ thĩna ũngĩ. Kumana na itharĩkĩra rĩa mbunge na mĩrũrũngano ya mumo mwaka mũhĩtũku, thirikari ya President William Ruto nĩ yarũmarũmirie rĩthugunda rĩa kũmũrĩka arĩa matongoragia mĩrũrũngano ĩno na ng'ethanĩri a thirikari makĩria nenda-inĩ. Aingĩ ao marĩ andũ ethĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate hatarĩ kĩharĩro, makoragwo na angĩ makagurario, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte marakara to gatagatĩ-inĩ ka Akenya ĩndĩ nĩ nginyagia nja wa bũrũri. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We are grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. Mĩrũrũngano ya andũ ethĩ yathingithirie ũtongoria wa Ruto ũndũ gũkinyia nuthu ya tamu ya mbere abatarire kũnyitwo guoko nĩ Odinga. Ataaramu ũteti moigaga mũcoro warĩ mũthia-inĩ Ruto arigithathe itugĩ cia Odinga na kũũkinyanĩria no nginya angĩetheire Odinga ũndũ wa gwĩka, na nĩkĩo ageragia kũmũtũma Addis Ababa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika ĩndĩ akĩhotwo. Odinga acokete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuga atĩ no nginya angĩetheirwo ũndũ ũngĩ, na nĩkĩo erekeire kuongererwo kĩenyũ gĩa thirikari ĩrĩa President William Ruto athiginĩire. Nĩ gatene no kũngĩthiĩ ũrĩa gũthiĩte tĩu nĩ nĩ andũ agĩthii nĩ mareganĩte nake na makaregana na Raila. Kĩrĩma-inĩ nĩ mareganĩte, andũ a Ikamba onao maumĩte o Kalonzo thutha makiuga manyitane na kĩrĩma. Kĩhubukanio kĩu kĩngĩthiĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka nĩ gĩgatiga Ruto handũ hega gĩsiasa. Gen Z mangĩoya ibandĩ Na moe kura ciambĩrĩria kũheanwo harĩa IEBC kwambĩrĩria kũruta wĩra thutha wa makomishina kũingĩra wabici, nĩ maigaine o aike, ona andũ aya angĩ mataikĩtie kura, kuga no ũgathana Kenya. Na mangiuga tondũ matigĩkenetio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩ, nĩ kuga Ruto nĩwe kore handũ haceke mũno. Agĩtiriha nuthu ya ikereka rĩa mbere rĩa ũtongoria wake, President William Samoei Ruto agũmĩirwo nĩ rũciũ rũtarĩ na ũma wa ũrĩa rũkarĩkĩrĩra ũteti-inĩ, makĩria kũrũmĩrĩra mũng'ethanĩro ũrĩa ambĩkĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Kĩũria rĩu nĩ kana nuthu ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte nĩ ihinda rĩiganu rĩa gũbanga ũrĩa ekwĩrica makũmbĩ moteti, kana agatuĩrwo na mathĩna marĩa eranĩire atĩ nĩ akamethera kĩhonia rĩrĩa amathaga kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Werũ wa Nyambura, riboti thaka mũno makĩria. Kĩũria kĩa mũkenya, ũteti ũgathira rĩ wĩra ũrutwo? Tũmbe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya, na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩre itangi rĩaku rĩa poa. Kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũtuĩka kĩrĩ ikinya rĩmwe mbere gũkũ Thika Institute of Business Studies. Menya maingĩ megiĩ hospitality na tourism, ona kana ũcenjie maũndũ na journalism. Thondeka rũciũ rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hingũka mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ũgarũrũku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. My flavor fruity, my flavor slaps. it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ĩkorĩa wĩkaga rĩrĩa warakara ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩconoko kana gũthutukanio, aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe gwa kahinda karaya makoragwo mahithĩte ciana ciao kũrĩ mũingĩ. Ũmũthĩ tũracemania na Gabriel Njoroge mũciĩ kwao mwena wa Kenyatta Road, kũrĩa akoretwo na wathe wa kũigua na gĩa kũmakania gũtirĩ ũndũ ũmũhĩtũkaga nĩ tondũ we nĩ akoragwo athomeire kothi ya IT. Nĩ kĩroko gĩa thaa 4 cia rũcinĩ na gũkũ nĩ mũciĩ kwa Gabriel Ngure, tũgacemania nake akĩgarũra bamĩrĩ yake ategũbacia ũndũ ona ũmwe. My name is Gabriel Ngure. I was born in 1989 and for now I am 35 years of age. Ngure aciarirwo atarĩ na ũhoti wa kũigua, ũndũ ũrĩa mami wao augĩte no amũgereirie mĩtangĩko mĩingĩ atanakinya gwĩtĩkĩra. Aciarirwo matũ make mekũnjĩte o ũguo mekũnjĩte, alafu na jaws ciarĩ slant na maitho marĩ slant, jaws ikanyitana. No thutha wa gũthĩnĩka, Ngure nĩ amũkĩrĩte ũteithio na akagĩa na mweke wa gũthoma na kũrĩa athomeire kothi ya IT na gũkinyanĩria ikĩro ciothe cia kũruta wĩra ũyũ. Nĩ harĩ na ka deaf aid karĩ ka cukuru karĩ ho ka deaf aid, nĩkuo athomeire IT. Thutha wa gũthoma IT o kũu makĩmwandĩka athomithie arĩa angĩ. Nĩ ageretie agathoma IT rĩu nona no gũthiĩ online na ahote gũkorwo rĩngĩ akĩ market rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩ ngeretie gũkorwo nyone kana nĩ ekũhota gwĩka atĩ gũthiĩ wega. Na nĩguo kwaranĩria na andũ a bamĩrĩ na arĩa macemanagia nao o mũthenya, ateithagĩrĩrio nĩ macini ĩno ya kũigua na kĩrĩa atigarĩtie no kumũkania mĩario. They'll be able to hear the sound for the first time, then they can go for the speech therapy in Kenyatta or KISE. These are government institution that they have speech therapists that can be able to train these kids how to, they can be able to start learning and speaking again. Andũ moigaga atĩ ndaiguaga, atĩ ndangĩhota gwĩka ona ngari yakwa nĩ ndĩmũneaga na agatwara, na nĩ arĩ nginya driving license. Ngure augĩte kĩroto gĩake nĩ kũmenya kwĩrutĩra wĩra hatarĩ na ihĩngĩca, ona gũtuĩka rĩmwe andũ nĩ mamũiraga na makona ta hatarĩ ũndũ mũnene angĩĩkĩra. Mathĩna maya maratũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru wa Kenyatta University kũrĩ mũrutwo Gladys Achieng agĩtũcorera mbica ya mũrutwo ũrathomera thukuru ĩrĩ na makiri ma arutwo mararia na matarĩ na thĩna, agĩtũtarĩria marĩa ageragĩra. I joined when I didn't have this hearing device, and truly everybody, like even my friends, the people I met the first, the moment they just realize you have, they talk to you, then you tell them, I can't hear. The moment you just tell them I can't hear, you'll find them, they just say, like they just feel difficult talking to you and they just walk away. Na tondu wa theti kweremwo, Boniface Nyongesa na Tuyisenge Emmanuel marutaga wĩra wa mbaũ gũkũ Nairobi na nĩ marĩ na njĩra cia kwaranĩria na mũingĩ ihingo ĩrĩa me wĩra-inĩ. Ukikuja hapa kwa Boni unapata kama mimi ni msaidizi wake juu yeye ndio fundi na ndio mwenye hapa na hapati kusikia, na mimi ni msaidizi wake upande wa mkono. Hatuwezi kosa kuelewana kwa sababu mimi niko kama interpreter wa kwake. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, thĩna wa kũigua mũndũ no aciarwo naguo kana agĩe agĩkũra, no angĩgerera njĩra iria ciagĩrĩire thĩna ũyũ no ũcenjio. You will be able to get a hearing aid or a hearing device or a disability device for negligible amounts of money for your life and for your hearing. We want you to know that the hearing space is a disability that has been ignored. Let us bring the world of hearing back, especially to Kenya. We help people who they don't even have ears. So you can't put the inner ear thing. So the bone conduction thing comes in. Aciari gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio kumĩria ciana ciao iria cirĩ na mawathe mũingĩ-inĩ na nĩguo gũkũrana maũndũ matiganĩte. A message to the parents who have always kept their kids at home because they are unable to understand what to do, how to do it. Please know that there is a solution in Kenya, in your backyard. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ thutha wa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ira rũcinĩ kuma bũrũri wa Ivory Coast, coach wa Harambee Stars Benni McCarthy augĩte athaki ake nĩ meharĩirie gũthaka na Gabon rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Timu ĩno ndĩnagĩa na ihinda rĩnene rĩa gũikara kuo kuona ngucanio ya rũciũ ĩroka ndukũ igĩrĩ tu thutha wa Stars gũthaka na Gambia na ĩkauma draw ya gũbungana bao 3-3. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, McCarthy augĩte agatabania mogarũrũku timu-inĩ ĩrĩa yathakire na Gambia arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhurũkia athaki arĩa mena mĩnoga ya thabarĩ na matarĩ ikĩro-inĩ nginyanĩru cia kũmathĩra timu yake ũhotani. Kahinda-inĩ o kau, ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na matũra marĩa marigicĩirie kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yarĩkĩrĩra wega rũciũ. Gũkũ kĩama kĩa FKF gĩkiuga nĩ kĩrĩkĩtie kwendia tigiti ciothe 35,000 kũrĩ macambĩki arĩa magoka kwĩrorera ngucanio ĩno. And we have been able to put measures more about security, and we have deployed enough personnel. We hope that everything will go on well. We anticipate there shall be a big crowd as usual because it is an international event. We have the in charge Nyayo Stadium, who is we will deploy officers as we provide, and I want to believe that everything is all set, even as we come tomorrow to see to it that the final touches are okay. Nĩ ngatho rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gwĩkĩria ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na ririkane thĩinĩ wa tabarĩra ya mĩciĩ itũ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ mĩciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mũtumia wa ndigwa. Nĩ tũracokereria tũgathiĩ kũraya. Indo ciothe ciombirwo na ũndũ wake, gũtirĩ kĩndũ kĩa iria ciombirwo kĩagĩire atarĩ ho. Kiumia gĩkĩ tarĩki 23 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Gũtiramakania kana wĩ kĩonje, gũtiramakania mawathe marĩa wĩ namo, gũtiramakania kana nĩwathomire kana ndwathomire, nĩ tũragarũrũkanĩrio maũndũ to kwĩ Ngai mũgarũri maũndũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spa Mall First Floor Shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fechi Organics, ũkatũthondeke ngothi. Haiya ĩkoretwo ĩ thabarĩ nene na rĩu Mawega Lands Limited nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malandlords. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere na ũnyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Ĩ abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea, and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ta njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to mburoti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũka ngũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Mburoti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ na me haha. They are crying. Mwĩhoko wake wagĩtinirio. Ararengirwo magũrũ, hawezi toka, hawezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the Twarĩkanĩire wona gaka ũkamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Nakuo gũkũ Joska Kangundo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau hau, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ngatho mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mũtumia wa ndigwa acemanagia namo. Amu gĩkuũ nĩ njĩra ya mũndũ wothe, na nĩ wega gũkorwo ũĩ maũndũ marĩa hihi ũngĩcemania namo hau kabere, tondũ ũgĩ nĩ mwega mũndũ akorwo naguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mrs. Gaitho nĩwe tũcereire gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maigana ũna megiĩ atumia a ndigwa. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Asante sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrung'a ciĩgiĩ atumia a ndigwa. Nĩguo. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia a ndigwa maremwo nĩ gũthiĩ na mbere, kana maremwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere ta ũrĩa athuri matigwo mathiaga na mbere? Kwĩ itũmi nyingĩ itiganĩte, na imwe ikoragwo ciĩbangĩte o mũthuri arĩ oho kana mũtumia arĩ oho. Na atumia aingĩ rĩ makoragwo maingĩrire kaũndũ twĩtaga ga comfort zone. Niĩ nĩ ndahikire ngĩtuĩka mũtumia wa ng'ania, na rĩu wĩra wakwa rĩ haha hena mũthuri ũrarĩha cukuru, ũrarĩha rent, ũreka atĩa, ũrathiĩ gwaka, nĩ maũndũ mahana ũguo, nĩ aragũrire ngari na nĩ aragũrire ĩngĩ. No maũndũ maya mothe ũngĩcaria mũtumia ũcio ũmwe wamo oĩ ũrĩa mangĩkwo mũthuri ũcio atarĩ ho, ndoĩ. Ona kũrĩa kũrĩhagwo thitima ndoĩ, ona ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha gũtuĩke nĩ kwa ndoĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgwati woka, tondũ gĩkuũ gĩkĩrĩ kĩa Ngai rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio agĩa na ka blackout ka mũthemba atĩ nĩ arigwo nĩ mbere kana nĩ thutha. Na nĩho hĩndĩ ĩrĩa ngwaria na atumia nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa njĩraga athuri, tondũ ona athuri nĩ kũrĩ ũgũkora ndoĩ ona kĩbandĩ kĩa mũtumia wake, ona ndoĩ thimũ ya mũtumia wake, no ahihinyire yũke. Rĩu ngera mũndũ atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ moigaga kwĩgaya ti gũkua, na kũmenya maũndũ marĩa mwĩ mamo rĩ, hatirĩ mahĩtia meho. Tondũ wakarura ĩno nĩ ta kambuni, mĩkwa mũrĩnjĩstĩte kambuni na mũndũ rĩ, na wĩ director rĩ, no ũtuĩke atĩ ndũkwenda kũmenya kĩna gĩkoragwo hana, kĩna gĩkoragwo hana. No ũkorirwo wĩ director ta ona ũngĩkorwo mwe nĩwe managing director na we director wa kawaida, surely no mũhaka wende kũmenya bairo ĩno ĩigĩtwo haha nĩkĩ, ici nĩ irĩkũ tũigaga haha, na angĩkorwo ndũkĩrĩ na mũndũ ndũramenya we mwenyewe githĩ to ũkĩũrie. Rĩu atumia mathiaga ĩ, ona arĩa meho no mũthĩ, ũgakora mũndũ nĩ marĩ ngari igĩrĩ, no gũtirĩ angĩrurumia ũguo, tondũ we nĩ amenyerire enda gũthiĩ kũndũ either agetĩrwo ndereba kana agatwarwo nĩ magagĩthiĩ na mũthuri. Ona ciana nĩ ciũkaga ikamenya gũtwara ngari mbere ona ya atumia amwe. Ndoĩ mũthuri wake e bengi hana, ona ndoĩ nĩ marĩ kĩeya hana, ndarĩ ũndũ akoragwo oĩ wa mũciĩ ũcio, na nĩ stakeholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ. Kũndũ ũcio kĩrĩa gĩtũmaga maita maingĩ atumia macingimanĩrwo nĩ maũndũ nĩ tondũ nĩ arigagwo ekũrutia nakũ na atwarithie nakũ, tondũ ndarĩ kĩndũ oĩ. Aingĩ ao nĩ hau moragĩra. Reke tũthiũrĩre kĩũria gĩkĩ, nĩ mathĩna marĩkũ macio hihi mũtumia wa ndigwa atũnganaga namo? Thengia gũkorwo atĩ ndũĩ maũndũ megiĩ mũciĩ rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ macio mangĩ mũtumia wa ndigwa atũnganaga namo? Niĩ ũrĩa itarĩ ndamenya rĩ, na no nyende mũndũ ũmwe akamenyithia rĩ, nĩ ũrĩa gũkaga ũgakora andũ mũtũire nao amwe ona nĩo marĩ gũkũgũra ta brother cia mũthuri guo na mami guo, no hĩndĩ ya mũthuri ũyũ ehera rĩ, ũkona andũ acio othe aingĩ ao, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ in-laws ega mũno mũno, no aingĩ ao rĩ, kuma hau nĩ ũtigaga kuonwo we na ciana ciaku, gũkonwo indo iria mũndũ wao aratigire. Kũndũ ũcio ũkona gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo, mother in law mũndũ mũtũire nake ũmũrugagĩra ũmũtungataga, akauga ona ndamenyaga ũrĩa wokire kũndũ kũu, ona ciana icio itironeka imwe tarĩ cia mũriũ wao, na gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩire. Ona nĩ gũkinyaga ũgakorerera nĩ mũirĩtu mũnini watigwo, kana ona ũngĩ no mũtumia na mĩaka yake, no nyina nĩ aroiga atĩrĩrĩ, we no ũhike, niĩ mwana wakwa nĩwe ũrorire, nĩgetha magayane tũbeca tũrĩkũ tũrĩa tũnini tũtigarire harĩa twa mathiko. Nĩ kaũndũ very interesting, tondũ ndirĩ ndona aingĩ acio makĩrizoni atĩrĩrĩ, mwana witũ tondũ nĩ ehera rĩ, Na mũtumia ũyũ nĩ atigwo na atigwo na twana rĩ, twana tũtũ nokĩo tũngĩkorwo gĩ kĩonereria gĩa atĩ mwana witũ arĩ thĩ ĩno, nĩ tondũ mũndũ agĩkua nĩ agĩthira. Kĩrĩa kĩmũtuaga nĩ athiaga na mbere na mũtũrĩre wake nĩ ciana iria kana bamĩrĩ ĩrĩa atiga. Hau niho andũ makinyaga ũkona marega gũ consider anything else, manjĩrĩria gũcũthĩrĩria indo. Angĩ nĩ magĩkoragwo of course marĩ na grudges iria tugaga mũthuri e muoyo nĩ agĩrĩire kũgitĩra mũtumia wake. Ũgagĩkora mũtumia rĩ nake nĩ mũnũnũrĩku, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ararĩ muoyo rĩ nake ndarahutĩkaga. Rĩu tondũ rũirigo rwake nĩ rwakĩeherio rĩ, githĩ rĩu twakĩhũrwo nĩ mũndũ wothe. Koguo nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ merute gũikarania kĩa wega, nĩgetha kũngĩgĩa ũgwati ta ũcio rĩ, kana ona rĩngĩ ona ti gũkua gũkuagwo, nĩ ũkona kĩũndũ nĩ gĩoka, mũndũ nĩ akira, nĩ arigwo nĩ kwaria, ĩ tondũ nĩ kũgĩaga ndwari ĩgakiria mũndũ, we ũgatuĩka nĩwe rĩu kanua ka mũthuriguo na nĩko ka ũtongoretie mũciĩ ũyũ na arĩ o muoyo. Andũ makaga ha gũkũnyitĩra tondũ ũtũrĩte o wega na thayũ. Ĩĩ. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩgitĩra atĩa kumana na in-laws arĩa hihi mangĩkĩenda gũkorwo makĩoya magai ma ciana ciaku? Haha maita maingĩ nĩ hathiaga na atĩrĩrĩ, na mũthuri ũyũ mwene indo ici. Tondũ ndauga rĩngĩ Agĩkũyũ moigaga, tondũ nĩo tũrarĩria, atĩ kwĩgaya ti gũkua. No athuri aitũ nĩ magĩire na kaũndũ mendanĩirie. He kaũndũ athuri a gũkũ tũikaraga mendanĩirie, makĩrana wonia andũ aku indo nĩ megũkũraga. Na wakarura reke ngwĩre nĩ ka gospel kendanĩirio na njĩra nene, gatũmaga mũthuri nĩoĩ indo iria ciake ciothe, o no ũkore brother yake nĩwe ũĩ. Na ndiroiga nĩ athuri othe, ndĩroiga athuri amwe. Ũgakora andũ othe nĩ moĩ, no mũtumia ndoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkinya nĩ kũrekwo, nĩ kwagĩa mathĩna, ũrakora ona andũ angĩ nĩo marakwĩra nĩ kwarĩ kĩa Gĩtengera, nĩ kwarĩ kĩa Mbu, nĩ agũrĩte anga nĩ akĩte gatũ. Rĩu ngĩraga atumia atĩrĩrĩ, geria kũmenya oro nawe nĩkĩ mwĩ nakĩo. Na athuri ngamera atĩrĩrĩ, ndigwĩciria ona kũu ũthiĩte ũkiri-inĩ, tondũ tũkĩragwo andũ matithiraga, no thĩ nĩ ta gũthamio tũthamagio. Wĩ kũrĩa rĩera-inĩ kana kũu gũgĩthiagwo rĩ, no wende kuona ciana ciaku. Ciana ciaku ũrendete, ciana watwarĩte cukuru njega mũno, ũracitwaraga na ngari, na rĩu ũrona magĩkĩrakĩra magũrũ hau. Tondũ ngari iria watigire rĩ, nĩ cioirwo nĩ andũ anyu. Tondũ hatirĩ kaũndũ wekĩrĩte karũirigo ga gũtũma bamĩrĩ ĩno yaku nĩ protected just in case of anything. This case, in case of this anything rĩ, nĩyo rĩu ũiguaga andũ merana atĩrĩrĩ, onania indo ciaku, wĩke atĩa? Umĩrio. Hakaga karũirigo gekĩrĩtwo kana kamũbango atĩ ingĩgakorwo itarĩ thĩ ĩno, na korwo ndĩ na mĩaka 98, ingĩkoima gũkũ, ũũ noguo nĩguo ingĩenda gwĩka atĩa? Akorwo ti ũguo, nyita bamĩrĩ yaku, akorwo nĩ akaunti rĩ, ĩkĩra akaunti yaku mũtumia waku na kĩ? Na wenda kũigua hihi tarĩ rutaga mbeca ũtarĩ, ĩkĩraga clause gegũtũma atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ho, ciana ciaku itingĩaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ atĩ mbeca waigire ona rĩtwa rĩaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcikinyĩra. Ũkona ciana rĩu cianjia gwĩkĩrwo harambĩ ona ũtatuĩkĩte ngingo. Rĩrĩa mũndũ atigwo aikaraga e nyika, mũtumia ndigwo abatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ rĩu ithenya rĩu nĩakorwo akĩrĩihũria, kana nĩ njĩra irĩkũ mũtumia ũcio abatiĩ gũkorwo akĩgera nĩgetha ahonie ngoro yake na ihenya? He kaũndũ kanyitaga atumia ndigwa kaguoya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehera, na nĩ anjĩrĩria gũtũra mũtũrĩre wene. Mũtũrĩre wene nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngumĩra harĩa bara njĩrwo ndathiĩ kũ, ngũcanũra njuĩrĩ kana njĩkĩre wega njĩrwo ndathiĩ kũ, na ndanjĩrĩria ningĩ maũndũ matarĩ mega, ngũcoka kũ, kũngĩtua gũtuka atakinyĩte mũciĩ rĩ, ngwĩrwo gũtukĩrĩirwo kũ, makanjia gũtũra mũtũrĩre wa kĩ, ũrĩa ũtarĩ wao. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩ, tondũ ndĩkĩrĩ o ũmwe wao, mũndũ nĩ atũre mũtũrĩre wake, na mũtũrĩre ũrĩa mwega biũ rĩ, nĩ wa gwathwo nĩ ngoro yaku, tondũ mũndũ ũngĩ no aremwo nĩ gũgwatha. Na in any case gũtirĩ mũndũ ũratigĩirwo agĩgwathage. No tondũ nĩwe watigĩrwo kĩbara kĩa mũciĩ waku ũrũmie wega rĩ, na ngari ĩthiaga kũringana na ũrĩa ũramĩtwarithia. Watwarithia ngari yaku ũruge atĩ now I'm free, no thiĩ ngĩcokaga itarĩ na mũndũ ũranjo, ũgũkora mũciĩ waku nĩ wathũka. Tondũ ũririkane atĩ tene mũthuriguo atukĩrĩrwo nĩ ũrakoragwo ho. We watukĩrĩrwo nĩ arakoragwo ho. Rĩu tondũ nĩwe watigwo wĩ wiki rĩ, ũngĩtuĩka nĩ ũtukĩrĩirwo kana nĩ ũkĩremirwo nĩ gwĩka maũndũ rĩ, githĩ ti mũciĩ ũkũgwa? Wakorwo wĩna ciana, hau nĩho cianjagĩria kũmenya baba nĩ arathire, makanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo insecurity. Koguo mũtumia atigwo rĩ, agĩrĩire kwĩnyitia na orĩre he Ngai mũno, orĩre he Ngai mũno, acoke acarie kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩongerera value thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akorwo nĩ ngari icio ciatigirwo kũu nja, gũtirĩ ihinda rĩrigitwo atĩ ndũngĩcoka driving school na ũmenye gũtwarithia ngari, nĩgetha kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũthuri waku gĩke atĩa. Akorwo nĩ maũndũ marĩa mũthuri guo ambĩrĩirie rĩ, na ndarĩkĩtie marĩkie, makorwo marĩ mega. Akorwo ndarĩ ũndũ agĩkĩte, tondũ no gwĩkoragwo mahana ũguo rĩ, ambĩrĩria maũndũ, rũgamĩrĩra mũciĩ waku. Nĩ ngenaga mũno nĩ thiaga kũndũ ciana ikanjĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ona ndadi angĩcoka rĩ, nĩ introduction angĩkwo. Ĩ tondũ mũtumia ũrĩa watigirwo kuo arũgamire wega, akĩaga raha, na no njuge mũndũ ndagakinya hĩndĩ emene like nĩ akuire we, tondũ mũndũ ũrĩa wakuire mũciĩ ũcio nĩ ũyũ o ũcio tu, we ndwakuire. Thiĩ na mbere na mũtũrĩre, no tũra mũtũrĩre wĩna gĩtĩo harĩ famĩlĩ yaku, mũtũrĩre ũgũkuongerera value, mũtũrĩre ũngĩtũma onawe rĩrĩa ũtagakorwo thĩ ĩno, ciana ciaku nĩ ikaiguaga your absence atĩ nĩ iroiga maũndũ maingĩ, mami ndarĩ gũkũ, tũgwĩka atĩa? Nyonaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akua, athuri matioyaga kahinda kanene matahikanĩtie. Hihi mũtumia abatiĩ kuoya kahinda kaigana atĩa nĩgetha hihi akĩhike o rĩngĩ, okorwo no enda gũkĩhika? Kĩ ũndũire gitũ rĩ, kĩ handũ gĩthiaga gĩkaga kũvĩva mũtumia, tondũ ũmenye wega biũ ona ta rĩu ũguo, ona tiga gũkua mũtumia wa na gũkũ tũikaraga, angĩtua gũthiĩ ombaga ciana ciake haha, ndatigaga ciana ciake kũndũ ũcio. Nĩwona rĩu ona ti kũrora nĩ gĩkuũ gĩoka, ũmenye arĩ ona ciana ciake haha. Ĩyo nĩ baggage ya mbere. Ũmenye ena family kũrĩa atigwo, kũrĩa andũ moĩ ũũ nĩ ici nĩ mbũri citũ, nĩ ithuĩ twagũrire. Rĩu nĩ atigwo itũra-inĩ na mũhĩrĩga-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ona wakorwo nĩ ekũrĩrĩra mũthuri we na akinye hĩndĩ akiume gĩkuũ-inĩ rĩ, na anjĩrĩrie mũtũrĩre rĩ, angĩgakinya kuga atĩ rĩu nĩ ngũhota kuma haha na njarie mũndũ ũngĩ tũikaranie rĩ, nĩ agĩrĩire gwĩcokera maita ona ti matatũ kana mana. Tondũ mũthuri atua kũhikania nĩ ta kĩndũ gĩathondeketwo nĩ Ngai, tondũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ Ngai nĩ oigire mũndũrũme ndarahota gũikara e wiki, akĩdesign kĩũndũ gĩa kũmũrehera. Nĩkĩo wonaga mũthuri mũkũrũ, no ũkore mũthuri wa mĩaka 70 akĩhikia mũirĩtu wa mĩaka 25, na mbarĩ ciothe igakorwo cimũgĩire ngemi mũno, nĩ ageria mũno mũno. Na hatirĩ kĩndũ gĩake gũkũhĩtana, tondũ ndaraingĩrĩrwo nĩ mũndũ. No mũtumia kwanjĩrĩria kuoneka nĩ aroka ũtukũ, anga kwĩ mũndũ ũgũthithanirie mũrango ũtukũ, nũ ũcio ũgũthithanirie kũndũ kũu nĩ kũgambire mũrango, nĩ kũgĩaga mbara nene mũno, tondũ mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ indo ciatigirwo ekũhika nacio, kana ũyũ wanjia gũka rĩ, kana ũyũ maronwo nake rĩ, ekwenda kũmũtunya indo ici. Nĩ hakoragwo kaũndũ ka kĩũndũire kana ka kĩmũhĩrĩga, nĩcio twĩtaga cultural, icokagia mũtumia na thutha. No hatirĩ kĩndũ kĩgirĩtie mũtumia angĩigua nĩ ekwenda kũhika, mũthuri wake ahurũkĩte, ona o ũguo mũtumia mũthuri ahikanagia noguo mũthuri angĩka, no mĩhikanĩrie rĩ ĩna ũtiganu. Tareke njũrie kĩũria gĩkĩ kĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria, tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno makĩria. Kwa mũhiano, mũthuri nĩ arakuĩte na nĩ aratũtigĩire tũindo, ũngĩtua kũhika rĩ, ũkũhika na tũindo tũu ĩ, kana ũkwĩrwo ũtige gũkũ ũrahikĩte ũthiĩ mũgacarie ingĩ? Gũtingĩgĩa kĩhoto oro na kĩnini gĩa kuga indo iria ciarĩ cia mũciĩ ũyũ nĩ wahika nacio. Ũkĩrĩ na ciana cia mũciĩ ũcio? Rĩu indo ici nĩ cia ciana cia mũciĩ ũrĩkũ? Rĩu nĩ Ciana igai. Wĩna ciana cia mũthuri ũyũ ũrakuire. Ĩĩ. Na ũngĩrora ona indo nyingĩ ikĩgaywo rĩ, tiga nĩ rĩu watho marathiĩ magĩthondathondekagwo rĩ, indo itigagwo in trust moko-inĩ ma mũtumia, in trust for the children. Nĩwona, tondũ nĩ kũĩkaine kũrĩ ũndũ ũngĩũka mũtumia ũcio ahike. Hau nĩu nĩho hokaga ũgakora atĩrĩrĩ, itinekĩrwo in trust for the man, tondũ kwĩragwo mũthuri nĩwe ũrarĩ na mwene indo, na nĩwe mwene indo tondũ nginya we wĩ wake, koguo we ũtaranagĩrio na indo ciake iria ci moko-inĩ make. Ona ndahika rĩ, kwa mũhiano rĩ, ndinatiga gũtuĩka mami wa ciana ciakwa? Ndũnatiga. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ rĩu moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ, nĩ kuga ũgai wa mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ waũruta haha waũtwara mũciĩ Rĩu ũngĩ. Ũbatiĩ kũũtiga mũciĩ ũcio? Wagĩrĩire kũũtiga mũciĩ ũcio, na ndũratigĩra o mũndũ o wothe, ũratiga gwĩ ciana ciaku. Ona Ndĩrakĩhika na ũngĩkorwo ciana nĩ ciakwa. There is a process. Nĩ ngatho. There is a process. Kwĩci ndereti ĩno nĩ ndikandikĩru Nĩ na ndiku. nini, na no wega hihi mũndũ agĩkorwo akĩmenya, tondũ mũthũngũ ndaiguire akiuga information is power. It Koguo nĩ is. wega gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa makoragwo maikaire. Ndĩrakorwo ngĩrwo nĩ Elijah, director wakwa, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, na koguo ngũkũhe kanya gaka ũkorwo ũkiuga ũhoro. Niĩ nĩ ndoiga ũhoro, ndoiga atĩrĩrĩ, kwĩ andũ maheire ngeithi. Twatinda na andũ a AIPCA kũrĩa Bahati. Andũ acio nĩ manjĩrire ndehe ngeithi gũkũ. Na rĩa mũico twarĩkanĩria na atumia a kanitha wa ACCNS haha Kariobangi South. Atumia acio maheire ngeithi, manjĩra nĩ makenaga na nĩ meroragĩra kĩbindi gĩkĩ, na nĩ kĩmakenagia na nĩ kĩmakaga. Kũndũ ũcio ingĩra andũ atĩrĩrĩ, ikaranagiai na thayũ, tondũ nĩguo Ngai endaga. Atumia acio matigwo moko-inĩ manyu, maroragei, roragai ciana icio, tondũ ũguo noguo Ngai endaga. Tondũ mwaimagaria ciana cia thakame yanyu rĩ, ciathi gũthĩnĩkĩra na kũu rĩ, rĩrĩa makarĩrĩra Ngai, maũndũ macio no makamũcokerera. Nĩ ngatho. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Asante. Ngatho mũno makĩria, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Miss Regina Wanderi, nĩ ndakuona, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Samithua, thengio mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Miga Steve, onawe nĩ ndakuona, na ũkĩngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Masi Jerry na Jerry wa Kariuki. Acio othe nĩ arĩa matuĩka a gũtwandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, itekũriganĩrwo nĩ Reverend Father Patrick Waweru. Niĩ njĩtagwo wa Karũra wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ, na me haha. They are crying. Mwĩhoko wake wagĩtinirio, ararengirwo magũrũ, awezi toka, awezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired leader John Kĩmondo Njogu wa Yang'a Njabini. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Rahabu Nyambura, nĩ mũrũ wa tigaire Zakaria na Sara Njogu, nĩ ithe wa Zipora wa Irimũ, Macio wa Shuka na Patrick Mudibo, Nancy wa Njikũ, Eliadin Arani na Mary a ACK Kongothiria Parish, Isaac na Anna Randan, Rabani na Maria, Annie Muthoni, na atigaire Wilson na Nancy. Nĩ baba guka na muthoni wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Yang'a Njabini na Wangigĩ Kabete kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Engineer Level 4 Hospital Mortuary Jumatatũ mweri 24 ũyũ wetatũ thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Yang'a kwambĩrĩria thaa 5, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Yang'a Njabini. Hurũka thayũ, retired leader John Kĩmondo Njogu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie Nduta Kaguai, nĩ mwarĩ wa tigaire Njũgũna Kĩhogo na Njeri Njũgũna, nĩ mũtumia wa mũtigaire Kaguai Wainaina, nĩ nyina wa Joseph Njũgũna Kaguai, Samuel Wainaina na Mary Njoki, Joel Mwaũra na mwendwo nĩire Eunice Warau na Elizabeth wa Mbũkũ, John Kũng'ũ na Jane Wanjirũ, Susan Kanyi, Mary Njeri, Jane Wanjikũ na John Kĩnaga, David Gathuru na Irene Wambui. Maciaranĩirwo na Rabani Njenga na atigaire Alice Ngonyo, Alphonse Mbũrũ, Joseph Njaũ, Patrick Mũirũrĩ na Magdalene Wanja. Kũracemanio gwake mũciĩ gĩa Tutu kĩa Mbũri Village na Thika Greens Phase 1. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home. Kabati wa kerĩ mweri 25 ũyũ wetatũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gĩa Tutu kĩgio Gatanga. Aninduta Kaguai koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Palmeres Orengosol, General Manager Blue Post Hotel Thika. Nĩ mũriũ watigaire Erastus Orengosol na Esther Gosol. Mami mũnyinyi nĩ Sampei Gosol. Nĩ mũthuri wa Sera Ng'endo. Nĩ ithe wa Bidani, Kuntai, Shira, Tade, Sisinei. Nĩ ithe mũthoni wa Rena, Rosarid, Eunice. Nĩ guka wa Kaira, Kaiden, Defora, Remi, aciaranĩirwo na Ciaro, Marima, Raira, Kuresoi na atigaire Sirere, Betty, Ntimama na Naikoi. Nĩ mũrũ wa ithe na Palsaman, Loda, Tumpes, Rapanua, Senewa, Paranae, Ateti na Nelson. Kũracemanio Blue Post Hotel na Nairegia Nkare thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service Blue Post Hotel Jumamothi mweri 22 ũyũ wetatũ thaa 5. Mwĩrĩ ũkaũtuĩke Yuri Faro mochari wa kerĩ mweri 25 ũyũ wetatũ thaa 1 akahurũkio ĩka 10 na Iregia Nkare. John Palmeres Orengosol koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kuria Mbũtĩ ũrĩa nĩ mũikari wa Rũirũ kwao nĩ Kawangware Riruta. Nĩ mũriũ watigaire Sebastian Mbũtĩ na Mary Waithera Mbũtĩ. Aciaranĩirwo na Francis, James, mũtigaire John, Irene, Joseph, Moses na Rose. Nĩ mũthuri wa Susan Wairimũ. Nĩ ithe wa Margaret na Cynthia. Nĩ maramue wa Agnes, Bethi, Teresa, Esther, mũtigaire Rose, James, Elizabeth, Peter na John. Nĩ mama na cousin wa aingĩ. Mathiko nĩ Jumatatũ mweri 24 mweri ũyũ wetatũ Lang'ata Cemetery. David Kuria Mbũtĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjikũ Kũira. Nĩ mũtumia wa Paũlũ Kũira. Nĩ nyina wa Danieli Kagasha, Beatrice Wairimũ, Francis Njoroge, John Nyoike, Mary Wanjirũ, mũtigaire Eliud Ngũgĩ, Janet Njeri wa Spain na mũtigaire James Kamau. Maciaranĩirwo na Joseph Ndung'u wa Iraki na atigaire Ngũgĩ, Njeri, Mbogo na Kaboi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio wendi mwega wa Karĩti na Kĩrĩrũ Terry's Hotel na Dandora Cinema Junction kwa Mr and Mrs wa Ng'ombe kana Mama Njeri na gwake mũciĩ Mũtitũ Kagũndũ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Mochari. Kabati wa kerĩ mweri 25 mweri ũyũ wetatũ thutha igongona rĩa mathiko rĩgekĩrwo kanitha-inĩ wa ACK Mũtitũ na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũtitũ Village Kagũndũ-inĩ Mũrang'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Gachau Wainaina. Nĩ mũriũ watigaire Naftali Wainaina Gachau na Rebecca Njeri Wainaina. Nyina mũnini nĩ Esther wa Rũirũ. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjikũ Gachau.